Nwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga guthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ thaa 3 na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi ngananie gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria aciari atongoria hamwe na kanitha magĩcaria njĩra cia kũhĩtana na ũgwati ũyũ ũrĩa wanangĩte andũ ethĩ. Arĩa manekora mũtego-inĩ ũyũ maratarĩria ũkoragwo arĩ ũndũ mũhũthũ mũno kũingĩra kombo-inĩ ũyũ makiria rĩrĩa mũrĩ gĩkundi ona gũtuĩka kwĩruta ho nĩ kĩbarũa kĩritũ na aingĩ nĩ arĩa matatoragia. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na riboti ĩno makĩria. Ica-inĩ ikuhĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩrwo rĩu nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia oro hamwe na njohi nganania iria igucĩrĩirie makĩria andũ ethĩ magĩtiganĩria mathomo mao ona angĩ makaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩmathĩra. Gĩcigo-inĩ kĩa Molo nĩkuo tũracemania na Samuel Kimani na Harun Wainaina arĩa marĩ thabarĩ-inĩ ya ũrigitani wa kũmakũra kombo-inĩ wa njohi na ndawa ingĩ. Nimekuwa tu drunkard. There was a time I was drinking hadi nilikuwa na bebo. Juu ilifika place sasa si base sasa ni hadi sasa changanya nyewe cham. So inabidi kwenda hadi kwa cham. Ũhũthĩri wa ndawa ici watũmire mage bata wa mathomo ũndũ ũrĩa warehire njatũkano gatagatĩ kao na aciari ao arĩa metungumanagia nĩguo mone bithi. Na wazazi wanajua in 1 week's time watakuwa wanakuja graduation. So hiyo wiki moja ikafika, mzazi akakuja graduation, so akakuja Trongo na mimi nikaenda Kisii. Ihinda rĩgĩkinya rĩa kũhingũka maitho na kuona irima rĩrĩa meingĩrĩtie marauga kĩrĩa gĩkoretwo meciria-inĩ mao no kwĩrira. Thabarĩ ya kũhona makiuga ĩkoragwo ĩrĩ nditũ makĩria totu kũrĩo ĩndĩ nĩ nginyagia famĩlĩ ciao. Journey has been tough. I've been through rehab 3 times. Now this is the 4th time whereby I've come to learn I need to have that willingness to change so that I can be able to continue with my studies from where I left. I was in second year, second semester. Kana nĩ nyonaga nĩ wahatĩrĩirie handũ tondũ mwana ũcio ndarĩ ũndũ eteithagia naguo no ndĩmũteithirie okorwo nĩ mũikarĩre wake nĩ ahanire ta acoka na thutha ndũngĩmenya mũico wake akarĩkĩria kũ na nĩkĩo ndĩmuoyaga ngamũtwara rehab ndona nĩ athũka ngamũtwara rehab nona mbeca iria ndĩracokanĩria ngakora nĩ ciahũthĩka ũguo. Tunawa convince wanaingia wakiwa in bad shape but with God's grace tunawaongelesha until wanajirealize mpaka wanaona ya kwamba kweli wamekuwa wamepotea na tunakaa nao tunawafunza vizuri. Ona thirikari ĩkĩgeragia kũhũrana na ndawa na njohi ici ihoya nĩ korwo no gũkorwo na ceceni cia kũrũnga mĩtugo iria ingĩtwarwo arĩa merira na kũgarũrĩra mĩtũrĩre yao ceceni iria itarĩrĩhagio. Arĩa mangĩhota gũteithia rehab icio ituo cia free kana kũheanwo NHIF kũrĩ andũ othe arĩa marahũthĩra drugs ũrĩa kwenda gũthiĩ ũrĩa woneka nĩ athũka mũno tukamũtwara na akarĩhĩrwo nĩ thirikari kana akĩheo NHIF tondũ kwĩ rehab ingĩ itatwaraga NHIF. Either wawalipie ama wawe na free rehabs whereby they can be treated and once they are treated then they be put into proper use. Watumiwe katika kusaidia kujenga nchi yetu. Anake aya marahinyĩrĩria runao arĩa matahocereire biũ mũtego-inĩ ũyũ metĩkĩre gwĩthara tene na meingĩranie na maũndũ marĩa mekũmaguna mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ wega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Ũrũmwe wa atongoria bunge-inĩ ya kaunti ya Meru nĩ wambĩtie gũcokereria o kahora gĩkundi kĩa MCA gĩkĩoneka gĩkĩnyitanĩra na gavana Kawĩra Mwangaza mĩcemanio-inĩ na magongona-inĩ matiganĩte nĩ ũndũ wĩkĩrĩte mwĩhoko na kũhorohio kwa ndũgamano gatagatĩ ka MCA na gavana na ho gũkindĩra ũrũmwe ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na President William Ruto na mũnini wake Rigathi wa Gachagua. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangari Maria wa Mũigana. Thutha wa ũteti na ndũgamano gwakĩrĩria gatagatĩ ka MCA a Meru na gavana Kawĩra Mwangaza o nginya gũcũngĩrĩria mageria ma kũhagũrwo kwa gavana ũyũ, rĩu ũrugarĩ ũyũ nĩ ũthiĩte ũkĩhwererekagĩra na ũrũmwe ũkanjia kwĩhanda kaunti-inĩ ĩno.
Arĩ rita rĩa mbere ma MCA mamwe nĩ maroneka kĩng'ang'a-inĩ mĩcemanio-inĩ ĩmwe na gavana Kawĩra. Hamwe nao arĩ MCA a wadi cia municipality na Nthima West arĩa maranyitanĩire nake tabarĩra-inĩ ya ũheani wa irio itũũra-inĩ rĩa Majengo. This is what we believe our county will progress ahead kama watashirikiana pamoja. Tuungane pamoja tulete maendeleo Meru. Sawa? Na ndio maendeleo tukikabati kama hatutaki kurudi vita zile zitatupeleka miaka 5 tukose kufanya kazi. So tumesema hatutaenda impeachment tena. Na icera-inĩ rĩake wadi-inĩ ya Kageta kũrugũria tabarĩra ya wenji wa maĩ, MCA wa wadi ĩno Stephen Bijiwe nĩ aramũnyitire ũgeni marĩ na aruna ake mwenda ari wa wadi ya Njia na MCA Mwamure Ruth Kananu. Na ndio imani tuite dhairuwa maendeleo tuite uyarita ukiwa kaende kabati. Kuraya sana mama. Kuraya sana kutekinyawa lakini no kuona wena yete kunjaro ya twareko. Kweto no muwata mbaru kana to muwata mbaru. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa atongoria ikĩro itiganĩte makoretwo magĩthingata thayũ na ũrũmwe wa ũtongoria wa kaunti ĩno. Mũthia-inĩ wa kiumia, minista wa ũrĩmi Mithika Linturi nĩ aragĩire na gĩikaro na gavana Kawĩra na thutha ũcio aracemania na gĩkundi kĩa MCA kũrĩa mathingatĩte makindĩre ũrũmwe nĩguo gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ wa kaunti ĩno. Toa mandate yao no lazima bakaritabure buri kwithira ikari na ni timu mbega muno nontu batumba kwithira bathuri ni antu na betira bario bati kwithira bakewe shimarira bagwiri kwithira baina dio na ni antu ba willing and ready kwaraniria kenda Meru yetu yumba wita na mbere kwina umuhimu wa ngwataniro ya tongeria bonde na atongeria bakeya na heshima waka weshima rĩrĩa yawe no rĩonge akeshima rĩrĩa yawe nikenda bomba witania ngugi nikenda mwanaici noe omba gũtetheka. Oho ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti ĩno Florence Kajuju onake nĩ anyitĩte itemi rĩake kũrĩmĩra ũrũmwe wa ũtongoria wa kaunti ĩno kũrĩa orĩtie atongoria aya maige mabataro ma mũingĩ mbere ithenya-inĩ rĩa ũteti ũrĩa ũngĩhĩnga ũthii wa na mbere. So we as a commission will be watching over to see that they resolve so that at the end of the day the citizen is served. Ciumia igĩrĩ hĩtũku mũnini wa president Rigathi Gachagua onake nĩ agĩte na cikaro na ũtongoria wa kaunti ĩno na itanya rĩake rĩarĩ rĩa gũthingata ũrũmwe ũndũ ũrĩa wonekete ũgĩciara matunda. Ngĩribotera Inooro TV Geto wa Ngarimaria wa Mũigana. Nwega muno mundu gwitwo wa Ngarimaria wa Mũigana nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩyo yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3 mangĩ na njĩra nguhĩ no na cihanda thaa 5 cia rũcinĩ. Rathi na mbere na kũrera rĩu tabarĩra ya Kĩmũrĩ na mũndũ ũratereba tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ gwitwo Ndĩritũ Waihũra. Ndĩritũ Waihũra nĩ ũrarĩ na weekend njega? Ndĩarĩ na weekend njega. Yes. Na twakĩrĩ na thuri. Yes. Akĩnjĩra njoke ngũgeithie. Na nĩ ndarigwo ngũkinyĩria ngeithi tondũ ndũmĩrĩri yaku ya macaka nĩ yakinyire kũrĩa kũndũ gwĩtwo Marimĩra tukiumagaria mũthuri gwĩtwo Jeremia baba wa Mũcwe ũrĩa mũrutaga wĩra nake kũrĩa mwena wa FM. Na thengio no akĩnginyĩirie ndũmĩrĩri ĩyo. Nĩguo ona nginya ũmũthĩ gwĩciria kwĩna Meg Jerry rĩ Meg Jerry Margaret Jerry nĩ maraumagaria baba wao kũrĩa Gatanga na kũndũ gwĩtagwo Rwegetha na tũkaĩra family ĩyo ya Jerry pole sana amwe tũtikota gũthiĩ no nĩ tũkũrũganĩrwo ta rĩu ithuĩ tabarĩra na Inooro rũcinĩ na Kĩmũrĩ rĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩrwo nĩ Joan na Wangeci wa Mũriũki. Yes nĩ ũndũ mwega ona Inooro gũceria tuna team. Yes nawe gũkorwo ĩgĩgĩthiĩ kuo matongoretio nĩ Wanjikũ wa Gĩtonga. Nĩguo acio tũgakĩmera pole. Yes otherwise kũhana atĩa? Niĩ ndina kaũru. Rĩu no akĩmenya by 2030 maũndũ megũkorwo marĩ na ndiũka vision nĩ gĩtũraga na tondũ atongoria me andũ nĩ megũtwĩra. No kũratuĩka economy ĩgũkorwo ĩna maũndũ nĩ nyendaga ngakũhĩgia ndoka. I don't mind. Maũndũ nĩ matano ũthiĩ wandĩke. Nĩ ngwandĩka. Economy by 2030 kwatuĩka ĩgũkorwo trillion kĩndũ 230 kĩndũ icio nĩ ndora ti ciringi. Yũkorwo irĩ gatagatĩ-inĩ ga genome sequencing
na genome engineering uraigwa ndeto ta icio artificial intelligence uraigwa ndeto icio kuria no turikiria taru tu mwena kama wa muragora ni mundu wa urimi mwena kagombe na ni andu urimi kuria no turiria ona tuthie technology hana atia ri ndandiri cenjia no irienda kuria na horo wa blockchain na cryptocurrency na forex ndakweta horo wa robotics atiri kwina kahatha kari ukahaha ka moderate utaruka Joan kanini na gatirari o ni kiongotani kero ndigya kwa ihura ndiracoka hatha ithano maundu megukoma mahana uguo na kwina mawira maitho meguthira by 2025 ona miaka iri githinji maundu megukoma me maingi muno muthenya wa umuthi andu bakorwo bena marekenu muno muthenya wa umuthi ndakiona ndina nginya atongoria muthenya wa umuthi na ithagumia gucokerithia mathani 31 kamariga 6 gucokerithia mathani kamwari ka 31 6 gia na hinya na muyumiririe na mutikane tigire kana mumakio ni thu cianyu ni ukorwo mwathani Ngai wanyu ari hamwe na inyue ndangimutiganiria kana amurekererie nikio kia mwathani gucokerithia mathani 31 kamwari ga 6 muthi ndina atongoria ndina muheshimiwa Jiji Kagombe. Very good. Kohana ata withayo gatundu sawa tutikire kuria Mombasa twakirora uguo maundu ma ukianjiriria wira kuria bunge no ndambite kwambata muthenya wa ira tondu kurai na mucemanio handu harai na kwaga sintofahamu kwa kuiguithania uhoro wigie university kuria etagwo Mama Ngina University kuria Mutomo ndamiguire abata Kenyatta Road wathi na hau he university hau yagire National Land Commission yagiro compensate andu ene migunda ku kindu 2.2 billion koguo ni kurari na ngahe kwena andu marugo kwena andu maruga mwena uyu ungi koguo turayukite guikara thi nigetha tukigie na kihonia kia uhoro ucio na niturakihotira guikara thi na turakigia kihonia ndakiuga ngero ko urumira Mombasa uroka na no uracoka na no ndiracoka jeterire riu tubona twarikia hari tondu president nake ni hindi ahingura session ya wiki ino kuma umuthi ona thaa ici turaria nake president kuria Pride in Mombasa mahingura ni gwikorera haria gwikorera itoka rwi to kikate kidogo cioto gutongoria to ni wira tondu no gyo tukirutire andu wira ri na tutigikitiga maundu mamwe mahangite tukiuge ati tukuria kungi tutiguka so uguo niguo guikaire turagire na kihonia university no gutina mbere na gwako university ni wabera na university eho it is existing na ina arutwo kire ikite no ni horo wa expansion ni koleto ho kaida do ni ko expand la expando tunkwagirwo corona ni koleto ina maundu maingi mathi ugu kaigua kwina campus ya giro guthondekwo kundu kungi na ki no andu akuria ni magakiuga aca ithi turenda mutaratara hano na no turaiguithanirie nao na ria thirikari gukiona tubesa ni megukiona ni ukianja kule hatia na wena rugamirire parliamentary committee thini wa Girigaca tikikuria Girigaca ine kuria twina mundu gwitwo Dr. Mutunga na thuri angi makigana ona hau gona atumia ithi turarora horo wa Girigaca tondu horo wa Girigaca ni Girigaca ituheaga 24% ya economy itu between 22 and 24 last year tweka GDP to 24.2% ciromete Girigaca ine riu hau ni uhoro wa bebe musere masani kahua na indo iria ciothe cia urimi na riu hau tungiuma hau ri umenye Girigaca no icokaga support industry tondu angorwo ni ta andu aria mathondekaga njohi matikirutagwo bali na no pati ya Girigaca agone andu aria mathondekaga thigara matikirutaga tobacco na no pati ya Girigaca agone andu aria mathondekaga value addition cia waru cia chips na crisps na ki koguo ni industry supportaga a lot of other industries na tungimie andadu na nitaru kono tuhote kuria cotton koguo ni guthi nayo nginya substitute uria tu importaga gora tondu menya nayo uhoro wa guo ni uhoro ina goro muno turatuma tutume mbeca nyingi muno nja buri koguo tungikuria urimi tukwamba twihe irio tucoke tu support industry nyingi muno igi tondu menye
Ndika nä menyete atä nginya nguo thiku he nguo ithondekagwo na bambu nguo ĩrĩa njega mũno rĩu ona nguo cia thogithi na andũ cithondekagwo kuma kwĩ mũrangi mũtĩ wa mũrangi nĩ ndĩciragia no kũrĩ ũrĩa mũtĩ wa mũrangi wona gĩkĩrĩa kĩnene he ũrĩa gĩthiaga gĩgathondekwo gĩkaruta ngora njega mũno njega nginya gũkĩra cotton especially for undergarments na thogithi na tũindo tũrĩa tũhũthũ ĩthondeka koguo rĩ ũrĩmi no support industry nene mũno tondũ tũkĩaria ũhoro wa rĩu ngoni ũhoro wa nguo rĩ twathiĩ ũrĩmi-inĩ tondũ nĩ tũkũrie cotton tũkũrie nyamũ mũrangi kana tũkũrie indo iria ingĩ cikiumaga na cotton na ciumaga ngora and we support many other industries through agriculture koguo kĩrĩa tũrauga rĩ nĩ kwandandũra na kwĩgambia he ũrĩmi nĩgetha industries tuĩke supported tũtige kũgĩra indo iproducetwo kana indo process na nja tukoragwo ithuĩ tũra support ũrĩmi witũ nĩ ũra support industry so tũrenda kuongerera ũrĩmi ume 24% ukinye about 40%. Koguo na hĩndĩ tũngĩkorwo tũtenda kũ-import mĩtumba rĩu tũgĩka ũguo in fact no nyende kuga ũũ rĩ nĩ ũririkana 2020 mweri wa ĩtatũ rĩrĩa kwagĩire na ngahĩha ya mũrimũ wa kĩng'ũki kĩa covid rĩ nĩ ũririkana nĩ gwatuĩkĩte nguo cia mĩtumba itikaimportwo na andũ arĩa marĩ na meri ciarĩ maĩ-inĩ cigĩũka nĩ mokire na mangĩ matwara kwĩ minister hĩndĩ ĩyo nĩgetha maheo concession metĩkĩrio kũrehe indo iria ciarĩ meri-inĩ rĩrĩa kwahingirwo ũhoro wa thũgũrĩ ya rũraya na nĩ manjĩrire tũ interact nao makĩnjĩra atĩ me willing ona nĩ marĩ na proposal atĩ o no mende kũ support cotton production Kenya nĩgetha in the future kana matuko marĩa megũka rĩ matige kũgĩra nguo na kuja marutage biacara ya gũthondekera nguo gũkũ tondũ gũthondeka jeans tondũ no wakiona no andũ visionary no andũ marona haraihu koguo ũkĩmenya biacara acio nĩ gwakorwo bara ya andũ a mĩtumba na andũ aya angĩ arĩa mathondekagĩra nguo gũkũ koguo nĩ na andũ a mĩtumba makiuga atĩrĩrĩ ithuĩ mũngĩtũhe environment njega ya kũruta biacara we have no problem tikuga atĩ no nginya tũ import mĩtumba koguo no njĩra ya gwĩka atĩa Thank Mheshimiwa Jiji Kagombe na niwe mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Gatundu South mariganĩtie harĩa na mũthuriti George Kaubori kũrĩa Juja nĩ mũtũgucanagĩria mũno hau tutimenyaga wega mwega tũrutho no nĩ mwetũmenyithia ningĩ twĩna Mheshimiwa Senator Honorable Kamau Mũrango ndanakuona tu rũcinĩ na no mwĩkarĩgĩte thĩinĩ wa Senate ũrĩa ngirigaca mahiũ na horo wĩgiĩ thamaki thĩinĩ wa Senate na niwe senator wa kũrĩa Kenya karibu sana. Asante sana na nĩ thank you nĩ gũkorwo nĩ kũnengera kamweke ga gũka Kĩmũrĩ nĩ mũthenya wakwa mbere gũkorwo ndĩ Kĩmũrĩ na nyambe ngeithia andũ makuma kũrĩa Kĩrĩnyaga na ndĩkĩmere no tũrakĩruta wĩra na no makĩũĩ nĩ niĩ ngoretwo ndĩ chairman wa ũrĩmi na ũrĩmi ũhoro wa mahiũ na thamaki kũrĩa Senate na nĩ ũĩ tũkoretwo tũkiuga ũrĩmi kana agriculture and involved nĩ ũndũ ũrĩmi mũingĩ ũkoragwo ũgĩka kũrĩa kaunti-inĩ na nĩ ũĩ tarĩu Kĩrĩnyaga nyumĩte kũndũ tũrĩmaga mũcere nĩ tũkoragwo twĩna irrigation scheme ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Africa ũkũria mũcere na tũgagĩkorwo thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ tũkoragia kabua bamwe na kaunti ĩkoragia kabua makandamia nyanya nginya na itũngũrũ na no nyende njuge kuona maũndũ maingĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo na maũndũ amwe nginya nĩ gũcenjia mawatho kũ mawatho mathondeketwo pia nĩ mbunge kabere na kũu rĩrĩa tũtarĩ kuo ngwĩciria mokaga kũthũkia ũrĩmi marutire hinya wa mũrĩmi kuma mũrĩmi-inĩ makĩwĩtwara kũ andũ arĩa itonga ikoragwo ina mbia na no bana example ya watho tomwe ũngĩnjĩtĩkĩria ta watho ũyũ wonagwo ũgĩtwo AF Act section 43 ugire wakuria makandamia maku wakuria pyrethrum kendo gitagwo bigza ni thondekaga ndawa ya diabetes ikoragio na guko kwale kana cashew nut no nginyore process nikio thobota kwendia na nja na warora thoko ya ngandamia ngonyore tutiko tuna thoko njiganu ta insho ni ngandamia irona makoro tondu yendia na makoro na processaga koro valuation ya ngandamia ni nini muno tondu no kuraga ikoro anga na gwikira cumbi but equipment ikoro very expensive nyamwe yo ikingata ndora magura ngandamia guku nonaga magura ngandamia ciringi ya 70 tugitigirwo andu meitu nimo maratuhinyereria ngandamia-ini
na korwo na maatho mangi ona ngwiciria no iriga kuona nginya CMA regulation iria kiro ni undu wakabwa including addition ya tene kuri kuona kindu kiritagwo direct settling system DSS kura tuika mbia cia kabwa cia goro iriga gwa county ne muikarano ne bengi ine itonga fulani iyo ni foreign currency ugu ni kuone umare mbaga exchange rate dola tari wena makiria siringi gana ria 20 kendo no kana hutiria that igana ria that enda ikeno no ona ya ko through DSS thutha wa arimi mendia kabwa instead ya benefit na exchange rate njega ya twaro bengi fulani cia andu fulani mukero ringi mukenderio igana ria 15 mukarucimbia koguo rira arimi maraga na mbia cia despite ona rate ingĩkorwo njega karie thĩ koguo kuna maundu maingi mangĩcokerio ni kurora tubana ta ngwiciria mbunge guku Kagombe Mheshimiwa Kagombe ari na senate ni gatuteithia andu itu na ni maundu maingi tondu ni twarangagia ni maundu maingi no ugutie na bara senate tondu kuna bara ari kunena muno ati kuna upper house kuna siasa ciare ciacokire bururi na koguo ni mautithania wira senate ni turarutithania wira kuthiaga atiriri you see kira kirangania muno ni ati senate mberera mari MP na rä kuma gwetha nä moä nä mo marä mbunge rä rä marä mbunge nä marumagia senate må no rä u mena senate koguo marä mabagä rire nä mo mararugwo nä mo nä kwä therå kia nä kwä karanga na makuta ngoro koguo ni ndionaga ndä no problem na ndionaga thä kuona thä na må nene wa senate na rä u tondå thirikari kwanja rä a tuona ya Kenya Kwanza senators na MP nä tå ikaragia othe koguo tuna guidance koguo gå na mbara nene na må tä rä må rami gwa senate na county assembly in fact tuko tå gä tä a må no county kiria national assembly na gwiciria na national assembly na ikorwo igitutia tondu discussion ya upper house and lower house ti undu wa gutinda ukiariririo makiria ithuĩ tuga kure bata thabuni ni mubuyu batani urute wira waku kuri ori discussion yenge ndirona ina bata munene era mundu ajira ati no ni tare na ya kuhenya wina cio ni wega andu matikage kujinura ni mukujira tukiuma haha mukujira guthiaga na joandu kanarie ciakura riu ri hena maundu maingi macio makoro mwagweta no ndumwe kambi tondu ciaciaca nturirigiria na kuria thutha tondu ndigwiciria andu na mana bata muno na kuria ciaca he maundu marathi na mbere maundu ndonire deputy president muno agikirira kana campaign ile yathia na mbere thĩinĩ wa 10 counties yari 10 counties weheretie Nairobi kwaragia horo igie macani kwaragia horo igie iria tukaria horo igie kahwa no kura kaundu kage ngumuthaitha mu mutikariga horo wa waru horo wa karati horo wa meat tutanya ndaro gutire cash crop tene yari ya magwa mambeniko Kagombe kirorwa to inyuothe ndo mwendeni wa ngirigacari arimi mena mwihoko ati kuma guthie na mbere ri murimi wale wa kahwa ni agwetera wa macani ni agwetera wa ng'ombe ni agwetera ithu twathomithirio na waru na mahwa ma beniko uhora gucokia kwa mahwa ma beniko ri iyo ni conversation hihi tandu a gitaro giki ndu kwiciria muci na kucira ko ciuka cia muhirega mundu ba gutigana cia muci mana maundu muraria tigo gutumonaga gugu TV ini rire twikiario ri mana maundu ati mugicokana mundu ati kwende twateithiria ri marare gutogu agweta kwina conversation teo iguthie na mbere kuria mburi kana gatakati-ini gatongoria ria maragira turaria deputy ari na mbere tariu president ni era gwika kuria Jumatatu hetuku ni okite kuria Gatundu mathiko ndaria nake ndamuria tondu ndui no giko kiwi tondu twa thirikari koguo ndamenyaga kwina uhoro wa urimi wa iria no horo wa urimi wa iria ndungi wongerera kana ndungi ura matawega utari na coolers nigetha haria mwa collect iria mugeka atia ku kwina indo nyingi muno tureciria uhoro wacio ni ndana mucemanio na vice chancellor wa JKU Arts tukiaria uhoro wa project yajiririo ni mundu uri urari mutumia uri urari women rep na riu MP wa Githunguri uri urari women rep wa Kiambu najiririe nyamu itagwo consolidation center aggregation center ya haria hanyu na haria Kenya wali horo wa gathoni wa muco he hando na aggregation center ya waikiroro ugu ni kuna nyamu yake twa hau ya pink na thoreketwo na mbeca cia gaf ndathi kwi vice chancellor wa JKU tondu mundu ucio wa JKU na mundu wa JKU ni mundu wa bururi tondu ni wa thirikari na niwe makiheanite kwa kiri na mutaratara no ndathi ndamuria atiri aggregation ya aggregation ya kindu gitagwo marigo
first of all nyabe gwire uhoro wa agriculture tucokete gutuika twi bururi wa Kenya te kwaga mbembe gutire irio na mbembe ni irio ungithii Uganda maria marigu so first of all guku gwitu na kugigangana gutiaga marigu kwindu itagaga waru no tukoragwo twi naguo nitukorwo capacity ya kuhanda nginya sweet potatoes zeta ngwaci na nduma na kikugu wa mbere ona ni undu wa umenya bururi no nginya tukorwo tugiciria to agriculture tureciria uhoro wayo tureciria uhoro wa kindu gitagwo nutrition tondu bururi ungikorwo na nutrition njaga ni utuika murigo kwi health itondo gukora tutiraria wega kugu twina mirimu ona mirimu ire igitwo lifestyle wakora rigi andu maria through much of touch kugu wakora nginya murimu wa diabetes over time ni tukite murimu very rampant na ugakora nginya maundu magi ma general nutrition tondu ungirora nginya riria ucokete gukorwo ukiheanwo irio ni uroraga kana no starch mwahe andu kana kwina irio cia mithemba ingi mwekate koguo ni we are trying to promote turageria kuhimiza andu makurie irio cia mithemba ingi iria cia unduire irio cia tuire guku nigetha twambe tuongerere uhoro wa ngara gukora ati ona gutarite ngima no ukuria no hune ucio ni undu wa mbere undu wa keri ni ati nituretha kihonia nituretha value addition ya indo icio nigetha cituike biacara tondu taru ngithiorore taru industry ya crisps na industry nene muno waru komithio wani waru ule ucinagwo komithio gekiro packages ungithima thukuru mao kuguo Nairobi na kurukuru ya kugia urban centers gutire mwana uthia thukuru atari na crisps ni industry nene muno waru ni industry nene yo ni waru atino kona product ta kindu 50 product ne rutagwo wanga ne taru tugicokia garment guku tucokie uhoro wa textile guku bururi ri turethaga irio nyingi muno cikahuthika ikaba igathi karutwo wanga wagocio kahuthika textile industry kuguo waru iriko wena goro muno tondu mundu uria urathi kuthondeka crisps ni amenya kwamba kuruta wanga enderia andu a industry ya textile nona kuguo ni maundu ma mothe ni makuruhanite na nigetha tuhote guteithia arimi itu ri wa mbere umenye ungithi supermarket thaici uguthi ukore waru muthige umete ruraya uthie Chandarana kana uthie supermarket ile ingi uguthi ukore waru e shelf wikiritwo fridge uthithetwo umete buru wa nanja ukareho gukura ni maundu na uhoro ucio twaririe ha indingi uiguite ati kwi kambuni ira ugati gutikurio waru tondu matirehete kuma nanja ati marauga waru wa Kenya ngo hana na ari a waru ucio wa Kenya na ithu ithui uthie tucoka tugathie muci tugathiga waru ule umete kina ngofu tukaria so you know first of all ni kwamba kwenda ta bururi tobe twitikiria atiriri ati ithui twi andu a bururi ndungithie gukuria economy kwene usabite gukuria economy ya bururi wa gwaku nduri ndungitikira uthie woe bia cia bururi ithie bururi ungikagure waru na andu akina ngofu marate waru na ukubara magikira makunia maria makiro naite koguo ri niturauga na nitukoretwo tuikara thi ona muthenya wa keri karia kagitiga rucio kau kage nitugathie gucamania na andu aria othe Meru honge iria ciothe cia thirikari ci rungu wa urimi nigetha matwire atiriri tondu turakorire he undu gukumakia muno nderitu nyamuta Carl na Ildri na universities mena a lot of information na research mekite kwina a lot of resource no ikarite shelvini na ndikinyagira murimi turamerire mundu wothe wina kindu ogothe ekite institution tondu ihutherete bia cia thirikari tondu researchers acio mari hawo ni thirikari tondu kura kwina mabuku maingi muno turarehirwo report cia ona ndiamya tuguikara thiku ciga tugikarikia guthoma tondu ni page ni ta ngiri pages cia mundu maria research iria ciikitwo over time ni honge ciothe iria cia uthuthuria na kana research ta wothe na ithugu ni utuiria okay utuiria ucio ru no nyingi muno kuko tukugatirira we just need to implement them tukoretwo na mtugo wa kuyaga information tuiga shelvini ikaga gukinyira mundu ikure ungimenya taru waru witagwo cangire waikarire miaka 10 ungigakinyira murimi tondu wa processes na nikio uraigua senator akiuga hani tugucenjia mawatho mangi ati taru henya mwire itagwo ugika research nigetha ugika release product kwi murimiri ngone taru mbegu yakinya kiwango kireru ukumio nigetha uciarithie enough kana njiganu ya gutwara kwi murimiri ugakora horo cio ni ora miaka
mirongo turenda guthondeka watho ucio nigetha tunyihanyihie nigetha ugi uyu wakinyira murimi na ihenya ugatuka wa kumuteithia turauga uhoro wigie university study resource na twanaria muno maundu maya ati ona tauta bara yari kwanyu yari ya kuria ugitonya rau na Mwea yari ya etagwo ate ne Kemuri ukaigwa kwina bara nene na tucitaga ni bara cia tondu iyo ni institution ingiateithirie muno no na tukiragia guo senatary tuna kono tukwari horo ingi mathogora ma murimi ma mbembe na maginya ta kwanyu kwa mucerere kaundu senator na mheshimiwa kari ka bata muno kuria maitu utiri muci ona kwanyu kana kwao kana gwitu utai na ikumbi wakora mutumia kana maitu ni arabanga akauga imera ta igiro na kungiuma ena mbembe cia kuigana ena mboco mari uria ma preserve indo ciao wakonta mbembe kwena iria mari curia ni mari ringa ni mari handa kaundu kauri ni murera arimi atirire wao ora mukiwa oro akari we ni uigaga muthitho togu amaitu mekaga Kenya benjuge kaundu kau ne kari kuo nderitu no koro no urore wone o uria twathire tugiciaranaga na turi ingi migunda athire kinyibaga na tukiuma kuma muno kuri maga irio cia kuri na subsistence tukithamira cash crop tuno turakenda mbeca ni undu wa maundu aria twakao tugeka ungirora migunda mingi iria riu ikoragwo etigitwo ndingiaria toboro wa Kirinyaga tiga mwena wa kianda Mwea tondu ku migunda ya mwato no rikanaga iyo yakiri kwa yari tene yari kundu kwari ni colonialist kuma mareta andu ku guceri ikoragwo kuna no turagia kuburana nacio tondu andu materi mage nginya taitu koguo mugunda ndungigayania ungirora mwena wa iguru kuria kuri mago mwena akabwa na macani ukoragwo na mundu abanda bembe arabanda cia gucina koguo na kaona umwire eige muthitho guti muthitho wa ikona gutondu gutiri muthitho ucio kinyanagira tondu gutiro mari mage iri ingi maigana no gwa kinyani kuria ukoragwo ukirimo irio ingigeka tondu tariu wakorwo ni kugibana kindu ta mwanga niketha uigike kuna ka process ga kumithia na ndu na ngwisi ta Kirinya kona mianga etekirima ko muno no mwena wake andari kura mucere uri magori ungithi mwena mani ukone ko kuna stores na to thito cia mundu kiumbe nginya thito iria ciakitwo ni arimi ta multipurpose na kura rice mill no ndo tocio no kubata munene muno gukorwo mundu agisave mundu eno botu wa mugunda undu wa mbere tariu gyo ko kuona ngunia cio kireni undu wa kindu ta mbembe kana mboco ni undu wa guturikio ni tucietaga nduthi simoti cietaga mboca ni undu wa guturika kio ni nduthi no warora arimi meingi ara makoragwo makirima irio oni ngitigara nini matikora matigura nguni icio tondu ukora cost ya kugura nguni iyo ina goro ona kaba mbembe cia kucigendera muini ni undu tembembe kuiga ibinde inene no reke tucoke atiriri ku indo nacio itigikaga muthitho na bau ni boturokera uguo mheshimiwa Kombi wa kendo gweto value addition Kirinya kendo kingi turutaga akoni we ni ithu turutaga nyanya iria nyingi muno bwari boro wa Kirinya na kendo ta nyanya maembe no onaga magikurio na kingi indo icire roga marigo makorobia kana matunda matigikaga muthitho matangiamba kuingirio masinini mabote kuigika koguo kuna bata munene ona tugiakaga makumbi twamberie kuthigwo kendo gigwitwo value addition tari gukorora gukungithie nginya supermarket ya Kirinyaga ana kuna Nairobi ni gora kendo gito Heinz ni tomato sauce yumete America ingi kuma nginya UK no irendio guku no ithungi thibe murimi wanja tari ungithi kundu gwitagwo ngothi Mwea ithandu ku ibinda rite kono nyanya ruma ciringi 500 koguo na ngitigirira ni kwari na mubango nanga bana wa Kirinyaga wa gwaka kindu gigwitwo factory ya guprocess nyanya icio na kundu tukuo na kuria kungureto industry zone turaka kura kwena Kirinyaga tungibota kwika validation iyo niketha mithithure ngigeka igike na tuirio tura tunini niketha tutige wastage irio wastage wa tutige gute irio na tubote na kuo na arena mararuta indo cia kwendia taci makorogia mucere makoro makibota kwendia irio ciao na bei njega niketha ikinyire ara marenda gukorwo makiria ni tukumina ngara gubururi uyu no ngorora tari wona Mwea ungithie ono kiuga tari mathitho ono meyurite mucere ni twari na kindu getagwo Kenya National Trading KNTC Corporation thirikari thiru niyo yaguragira arimi mucere niketha inengerane thiini wa mbonge cia thirikari ndagikeno etirira mberiria ona ithue
ona ithu ni twitite andu acio ni turenda kumenya atiriri ni ate gutarathi na mbere to kuoneketa kwandita na raps kidogo koguo ndingienda kuga kuria ukuragia irio nyingi muno mwena wa itwa Mount Kenya kana Kenya ngima we bata gukorwo mena storage njega tondu tariu ara makorigia mbembe bakona NCPB ni irio ndungiendia ciothe ugutwara mbembe NCPB ndungicoka ciigire ciitumire koguo aria marina capacity ya kuria mbembe ri ni wega guciga wega nikia tutiga iri itikakorwo ikithukanga makiria tondu na kwanyu karehirwo fertilizer fertilizer na kana kwanyu iku gwitu ndagika ino tikimera tondu ndarehona kimera tondu ni ambite guka ona ko ni kwari na kaichi kidogo no ni karakiroro tondu fertilizer thari arimi wako ni fertilizer ya kubanda ni uwe fertilizer ya kubanda ko ni DAP roka wako ni yote sukari ure roka yagire ni guka ibinda ria yagirire no ni yokire agency ria ari bori bingwe yori thirikari ni agirira fertilizer gikinya no ritariri ngwiciria ni gukorwo kuna venga megega ni ndiraragia na deputy president ona neira uboro koni the same uboro fertilizer guka tondu arora Kirinyaga ikoragwa unique county na ngwiciria ni county nyingi cia Mount Kenya ikoragwa itariguo tondu ithue tukuragia mucere tugakuria kabua tugakuria macani turimaga miciri ni turakuria nyanya tariu arimi magitunguru ni mekunjiraga umuthi ni marakua ni undu wa gitunguru gakiruma Tanzania ni tukuragia na kuria andu mari maganginya ni kuona thamaki na kuona indo ornamental isiguragio na spices koguo ngenda kuga fertilizer from what to expect ni gukorwo kuna changes bani ni kethe kinye na kuna kundu kwagire ni gustemura ino murimi agira fertilizer ndakaribio ni arana mararuta fertilizer kwanura kuri iguru makamuni additional charges no usiru ni ukora yote patia thirikari igutatuka ate mugutumira kaivocha umurimi tauni ndandikithirie riu gwiciria thirikari ni yokire na njira njega muno ya kwandikithia arimi mothe ni ketho menya urimaga ki urimaga mugunda wigana atia na kanyama kau kena bata munene muno niketha tuthengie fertilizer kuija gwekendio ma agrovetine uguo ni kuga we ndirito igora akorwo urimaga mirenge na ni urugire wega urenda kurima murenge ni wamenya murenge wendaga phosphorus ni wendaga nitrogen ni wendaga potassium wage ni kuretwo NPK fertilizer ndukuretwo na urea kuguo ni very important kwandikithia niketha na thirikari imenye needs situ siaremi itariate no karetero fertilizer kwagirire riria kwagirire no nyondere kugera kauru kau senator uga hau ohoro wa value addition taru menye iriari roho ta KCC kire gituma KCC yote kugura iria na ta hindi yake bakigire ndona iria ryo the yakoragwo ri absorb na price standard all the time ni tondu iria ni ukuhota guthie ukari dry tondu kuri nyamu itagwo dry rekambere kaigwo riria mututu rekacoka riria gwako kimera giathie thiri rikatuika reconstituted. It is the same thing turauga agoro no arucio ri ukagerio macini na handu tondu no igwa tukoragia indo na kimera no nginya tukorwo tuki na no nginya tutikire kuhuthira science na invention tondu maundu ma tuthia no nginya tutikire kuhuthira mauge maria twinamo tondu tutikitura na kura twari ati oria tuikarate ona rira gwathire gukigia na gathina na uku ikamba-ini no ni twagia na bebe cia katumani kuguo twitikire riri tungitikira kuyukia invention ni tukuhota ku value add irio ni getha tugakoragwo gatakati ka mwaka wothe riria kwikimera na riria gutariri itondu imera ni githia ci tofauti kuringana na riera na largely we rely on rain fed production agriculture. So kaundu karia senator uga haha ri kaundu uga ka ati migunda ni atukire subdivided na ni mandiswo kuongererkete no nginya tuthie na twicirie kuringana na twikarite tha ici to taru nie kuria twakurire mamiari na mugunda wa eka 5 ali maga boso na bebe na ndikio ni ahota guthi kuiga manja na hau ikumbi na hau nyumba-ini agacuria manja cia ukahanda hindi iyo gikimera kiu kingi na rukuruku ugakora twacokete yo karu nie na my brothers na 5 mundu ucio ndi mundu ike mwe na kiahorana na kwi mundu ina ng'ombe ku koguo ni uhandite thara ni urenda kamukorofia to ni urenda tubeza kuguo na wina macani unaona handu hakulima ni hakunderu muno riu no nginya twaje gwiciria atiri no ni mirekia-ini kana no nginya twaje gwiciria horo wa riri inventions nikiona andu mageka turiganagira ta kitchen gardens na hau thutha ugakora he andu urona magiuka na technology ingi cia kurima agoni nyeni tutunguru guo tuindo nigetha icio ikamba igakorwo ni cieherete na haria hangi ugatigwo na tuguku guo tumaundu twa muthemba uriku tucoke indo iria cirabatara kurimwo large scale
tari guku kwa Senator Murango ndo igwa ni magikorwo na schemes ya mucere naki nikio handu ta hawa nyamwire gutongala na kulalu igioka nigetha twaje ku irrigate kuria kugituka irrigatable nigetha kuguo the turute bebe na turute indo cia cereals iringi na cereals to bebe tono ayuro menya ni kuri jogo ni kuri jahi ni kuri miji ni kuri many other things no gitoje amwere muhia no gitoje wikate gucoka back to those tondu ya mwishi mwetaru soga mwere muhia kana mwere ri nyukorago na dirata ko ni mathina maria bebe ina mo ago ni kindu ta stock bora kana amiwom wakora tugunyo tu he mere mo tutaliyaga ne mo twikaga atia tuliyaga koguo ni no gitoje twaroririo gacira kamwe by the way ndiri ungiona kire kira tomatuko twina ngaragu ni kurorio turoretio gacira kamwe na tukonio hatiri njira ingi tiga kuria bebe tukirigana nduigua tukerio horo wa soga atiru na mwere ni ruta wo kana kiria tuthia ugoragwo ni kambuni cia guthondeka njohi tondu tutiriaga no kinyo toje gucenjia mwiciririe kamunyura wa curu tawe no nyua wa curu jira kujo curu isi ni runo daru geciria ni mali na no yakaga no oria kiuria kiegani undu athia gwa cucu wakoraga curu wamugatio na ungi wakurugo hindi iyo na mataha ndu geciria rire ni njireka guthia handu gakora gacuru ndu tocokirio tundu-ini tungi uguo ndu tugate curu unyo ne ciana ndu no wanda rumo maria so wothe wina ati ndera kuruga curu wa mwana toru ado ya matikate koguo ni no nginya twambie gutho uhoro wa nutrition ri as a country no nginya twari uhoro wa no nginya twaje gucenjia uhoro wa nutrition na nikio turuga ni turabatara gucokia andu haria twari na andu makome extension officers arumena githomo kia nutrition na maundu ma muthemba ucio so that urakora mundu akiuga ni mugutu na mugundu ucio we irigo ona ndoya tirigo ni thia karugo tondu kugithali kia muthemba fulani na ciana ikaria wakora no hindi twakora ukwina ngara gutene ukaigua kora rugo ngoja gutu nigetha riu tondu rugo ringi ni gukiarire muno ni January gutire na wari chama muno nyeni gatu wa muthere na dufia na ciana ikari kai ikahona so we are saying also ni tucenjetie our mindset na no nginya kuona nutrition differently no nginya tumione ngurani rututige kuona nutrition ati ni kuria mutu ati ni gimaika ati mugate ona nginya twaje gucenjeria nikio tugatirire tucokerere tondu ugithii ukore mugunda na riria kwarite ni hinya muno igwe kwaja tubers indo iria ikorana ukuthi ni hinya muno igwe ati ngwaci ni iracinirwo ni rio ati ni kurarire rio ngwaci iraga abana ngwaci no mugienie na huko na ngocitire yao ni stock bora nduma ni tigethire gaceri kana egie mairi generally dire murimu ona waru igunyo itingenina you see koguo ni guturuga atiriri tu no nginya twaje kuyukia irio cia mithemba ingi nginya tutige gukoragwo tukiuga twina ngaragu riria gutari ngaragu he nyamu guthio gakora ango ni jahi ugakora yo ni itiragia riua no tutireka atia tutiramikuria koragio na kuru kungi muhia mwere indo nyingi mu wewe na kita marenge tumurenge matikaraga ni na marenge mweri tatu na umenye irengeruona ni reka value addition kaigo ona mahutire matikimaga iri na makimaga mukimo maundu maya taru ni ndiga gukora ndiire njira gukora ni twatuma tugathi gutua kiria nyeni cia marenge kana cia kanyoria onaga ndona maitwa auga riu ona igire ukaigua athiga twaru hau ekira nyunguri wamwira athiite kugira igatari tondu nayo gatumwo nyeni cia marenge ukamuka rehige kote na itiatire igetigiro cia hinya guguo no gwikate igekote because you see uhoro irio ri we must stop looking at this thing as a country twina uigiririki wa gukorwo twina a well fed nation nigetha twathi maundu maya magitana bakwa tondu menye nginya uhoro wa brain development ya ciana nigetha tondu andu aya turabatara nigetha magatwiciriria rucio koguo brain development ni rabatara proper nutrition
ciana taru ndathire he mundu twaragia nake anjira thire akora mubunge wa kundu mwana wa Nyeri kedi utirage mugweta aranjira thire akora ciana cigana ona cina malnutrition aroria ni kimwana alero ni malnutrition ni kosha kona marasmus na kesho the nyitanite ci mwana ari horo wa gwito ari horo akwanyu rware mubunge cio ranjira na anjira ni yake aigwire uhoro wa mwinyeria muno na ranjira so you know mwana to cio ni atuika retarded ne ukona retarded growth na brain development yake ndigikorwo iki koguo ni we must go back haria twanjiriirie toru tuthiite handu na ungiuria nikiri na ndio kana no igua mundu ungi akiuga ati tukire tugatunyo mitugo ire yari tukareherwe migeni na tukamiyukia na tugatwenio uguo is the same thing ni digime gurikari wega kuona uthiite handu ukakora githari gikimitwo kia kahurura kana kia nyeni cia marenge so you know we need to start going back to and it is not bad toru gutuikaga taru uguo ugali suru woneka ari kindu kia you know kia thi kia mundu tarehota kana ki atutonyuaga ni kwaga tonyuaga ni kwa exactly you know but it's not tutonyuaga ni kwaga tondu cia lirio jaga nikio tuhana uria tuhana riu ugakora no nginya twanjie gwitikira kuyukia maundu male matene no ngukenda kuga uhoro wigie mass production tondu turugaga ithui nituthiaga tukarely na irio cia kuma na nja tayo no amenya gukoretwo uhoro na twaria haha na senator twi hare waiting room ria kunjiraga arimi akuria gwake ni maranegena muno tondu matigira kuigwa kwina importation ya mucere tondu tungiki-import mucere na kina twina witu guku tondu kindu kirakora guku nawe ni uyu mwe kuikaira mucere nginya makona green millers nenere etikuonania no kaundu kanini kabataire gwikwo ango ni maundu mwarari uhoro wa fertilizer tu support arimi marute mucere mwingi na coke ugorwo ni thirikari ukorwo ikuru kuriku nigetha finally ukagihuthira njira icio gakorwo no uguo kinya matuka-ini maitu nigetha na thirikari igakorwo igiciria nikio already horo wa KNTC na ni njui twina teething problems uguo tondu mugicenjia thirikari no iko tundu tu no KNTC kireteithagia nakio Kenya National Trading ni kutua ni gutuma mucere urarimwo mwea uga protect mulimi wa mucere ucio no gacoka ugakorwo available northeastern ni undu wa value chain igakorwo harmonize value chain yothe nigetha irio cikahota kurio Mombasa na kundu kuria kungi ithuĩ tutiruta mucere gwitu mucere ucio gatukinyira gwitu gatundu na Kiambu koguo ni KNTC ni yagirwo guka ku harmonize ke na kuramata uhoro ucio wa value chain na distribution wana tweka uguo ni then we shall be tuko twi bururi we should be a food secure country nigetha bebere yari mo western igoka guku mucere yari mo kuria mwe ugakinya western uguo ate tone jo to gwikiria senatari kaundu kau gwagweta tariu arimi ndarikiro ni murimi haha arimi a Kenya ite ni tene kiene kwa muthuri injinia Njoroge Wainaina makajira oriria gitunguru kioma kiomiririe makaigua ya Tanzania ni keigira na mucere utakuo ona twa mucere oro igi matumba matumbe oro igi matunda maya mamoro na turaria guku ukiuria atiriri maundu maya ri ni mukumarora kiwatho iturugi utuma kwira te wao ati ni soko huru no ru murimi wa gitunguru ringi ta gwitu akurage hi kimera kimwe no handu hoke thoko ri ya Tanzania ikaigira okay ko maundu makoragwo tariu ngaragwo tona ke EAC the East African Community na kona mawatho magiriro ni kurorwo tariu ni tugotona bunge yara ucio no ni tukithurana na ngwiciria ni twathuria andu aria twenda kuthura makithi kundu ku na Ministry of Foreign Affairs undu uria ukoragwo to gitunguru kitheri nginya nyanya no uria kuthia Tanzania ni atiriri tariu ugukora tariu Kenya ndungibuthira immediate for instance ndawa njuru muno iragwo ikosaga cancer ithuĩ Kenya ikoragwo mbinge iri ithi muno control igunyu iri ithi muno kurima nayo no mundu wa Tanzania ekurima nayo nyanya na gitunguru itirika ni kigunyu ina rithi ni available no ithuĩ turakana turabuthira riu turoka tukabuthira ndawa ingi iria ni njaga na mwiri wa mundu na cigakorwo ina goro thiini wa production no andu aria ma Tanzania ri ni undu wa EAC policy ri magatekirio marete nyanya iria mararimire na ndawa iria ithuĩ tugirĩti na rithi ri magaturetera Kenya tukare turaria nyanya icio
tukare gitunguru kiu na bau ni bori thina obo na nikionaga riu interrelations ya bururi ikoragwo ari little tricky tondu ona tukigo no nginya tukorwo tuna policy njega ya ukorwo ati niketha gitunguru giukeri twagiriwe ni ukorwo tukimenya ni gitunguru kigana tunakio thiini wa Kenya kirario ibinda rigana atia. Secondly, undu ukonie ona tungienda kwendia indo citukiendia njo ni turi ma Kenya indo to ni tu exportaga ithu ni tugo tugiritu tutingi bota tutimetikiri kwendia indo irimitwo na ndawa iritagirire no ithuĩ Kenya ni ciukaga no tungirie kugamba panini ukigwa kuona relationship interrelational problems na neighboring countries na nikio nderuga ithuĩ turathurirwo muno rikareri tutonawira munene muno wa kuruta tondu ithuĩ ni tukireretwo tukionaga taru no igwa mheshimiwa Kagombe akiuga ugoro wa uria manyuaga ucuru ona ni ucuru ni ne nyuaga na njira kunyua kwanja ucuru wa mukio ngiura banini uthoni-ini wa deputy speaker wa Meru marenge ngwicire mwena wa Mount Kenya East ni matoiririo icio gutukira ungienda kugura ikwari thicuka hau gukora cianeketwo ikoragwo nginya mite iguru ni twateire ungithi wethe noe tari ugetha noe iria cietagwo noe ni mumera wa kuragio na mbombo cia kuragio rugiri-ini mboco itathiraga ciathiaga miaka 5 wira waku no gutuaga wenda kuruga githeri yakoragwo mboco nene piu ndimeona icio cietagwo noe ithuĩ ni twanini no na kuu ni ndigaru koguo gwenda kuga atiriri policies cia kumenyerera arimi magitunguru muno horticulture tacio riu makenegena takikeno arimi a nyanya gutangikorwo ministry ya agriculture ni roya ikorwo ina ikimenya ni nyanya cigana tukuragia thiini wa Kenya tondu ona tungibobe subsidies icoke cia kwara tweterere mundu ungi arete no iri korwo ina thina undu wa gathatu ni fertilizers ndiwe ni ndu itumaga tukorwo Kenya tutikomboa ku manufacture fertilizer nituga kuna raw materials ndirathikageria president wa Zimbabwe muthenya ungi akiuga mone marorire makiona fertilizer ni kumaretirwo mentality ya ukoloni mageciragia thondekaga ni indo ingi nene muno no matuirio marakora iko Zimbabwe kindu gitagwo phosphate na potash ni kindu ikorwo kibata thiini wa kuthondeka fertilizer ungirora ituturite twirito i China na Russia na Ukraine phosphate ikoragwo thira thiini wa Morocco is an African country na koguo tondu ni bururi utukugiriirie ri oni ithu Kenya ria twaga tu self sustainable na bandu ba ku import fertilizer tukethondekera ri ni kuri korwo kwagirire kuna ndamu irako na nongia tucoke pia tukaroraga ona ngai agitumba ri maundu matere mathiaga atia tondu gutere na complication ici nene muno mirimire na mimera no yakoraga ungirora njui citu ngiciaro ndikio inywe mwakorire ata twakoraga thamaki ciurite rui to ibe nini twathia gutega rui thamaki ici etagwo ndomo ici kaona nderu kugitumia korona thamaki thiini wa rui na ndamu-ini tondu thamaki uria yumbitwo giko kia thamaki yaria nitrogen level ya mai koragwo inene muno guti mundu uri warwara ati ni undu thamaki ni irathie kioro mai-ini koguo njui kana ndamu ni iratumika na mai muno ma irrigation kana ona kunywa thamaki ni kuigwa na istiri korwo andu makorwo me healthy na warithia thamaki uria wikaga mai ci wathi gwika irrigation ucokaga ku fertilizer koragwo more organic tariu kuria mwathi badam kuikorwo kuna thamaki na ngavana gwicire nekirite one ndironire igitegwo one itenguru muthenya ungiririonete andu maracietaga one iteminu mirie thatu ni ndi muno thamaki icio igucenjia nitrogen levels iria ndeka thiini wa irrigation thiini wa mwea tucoke tuge atiriri to no turaria ugoro wa food security no njitikiria food security to kiria turakurio tukaria ku indo ire magone arimi takavua na macani irire taka mbeca mubuko niketha capacity ya murimi ucio akahota kwigurira irio koguo na tene ikumbi rake rikathamira mubuko na niketha tubote guteithia andu acio tondu ni tukoretwo no ingi twende ndiethe nginya igotini ni undu wa maundu wa macani just the other day kule na ni tukwaragia na mheshimiwa maundu acio mawatho acio ma bill tondu ni anjiria ni amionete na ndi mionete kama meeting ya senate ni twagirwo ni gukorwo tukithie muno kuri arimi mari tutikande vai tutikume kuri arimi mari for instance bill itu ni koragwo ikunega korwo injega no ithi no mwe gwakinya management ithi-ini ri murimi kuria wigua arimi akithurana ri ni gwatigarirwo directors mena binyomwe ati no mabote guteria kana go suspend tari article 8 I think 84 ya kethe mo gigicugu tondu niguo mekire ditharithiru makathamia ati kwira yugaga magire gukorwo makithuru uguo makathengia ndo mekora thiini wa murimi na decision ire mekaga ri ni koragwo ki affect murimi ikoragwo ki affect murimi atia tari kuna bindi mugite kindu gitaga outithan ni na tukithi gotini ati murimi ni agire gukorwo agitinio kilo cia majani kiondo kikorwo na 375 grams agire gutinio kilo imwe ati ni undu macani ni undu ringi
masurio matwaro kiwanjini makibatiririo rori inama ni mwagira bara no murimi ni atuire macani ni arimi ni akiri fertilizer ni atwara buying center ucoke uthio kama terefara responsibility ya gukinya macani acio yumire ku murimi muthenya uria magurirwo thini wa buying center na amekira rori-ini kugu kuna maundu magire ni goro makirorwo undu koni kabwa tondu kana tucoka tuge kabwa-ini ri ngwaritio barwa direct settlement no ndio ngoda toke tonyite horo igi macani no horo igi kahwa no horo igi iria kahinda gatare haraya koguo ni ndatengera makiria koguo ri ngerekeria ngwenda kuga atiriri undu koni arimi aria makawani mari maka horticulture including aria mari maka mesiri undu wa mbere processing ya agricultural fund authority ya licensing ya murimi nginyo cio ruga gitunguru atange form cooperative no bote ona yakwendia gitunguru gya kenanja umenye process yekoragwo na bureaucracy nene muno makiri bureaucracy nega korwo na ukoro muno gutigirira na andu aria makoma maki export makorwo ni andu anini muno aria matigirwo wira ucio undu wa keri wakinyira ni uboro wa kuruta kindu ta indo iria ngugite ketu ta bigza ina ndugire ni export agoni undu wa kuthondeka ndawa ya fever diabetes and whatever ni korwo gikirasfile ibana teirio itie gutwaragwo kurira toro ibana ta cash crop igacoka kigirio bureaucracy ni nyingi muno tondu arimi aria mari mahuona korwo itire mau tikanyeri magokware once murimi akorwo akibinyiririo no gwoko atiga kurima kuni kionaga tuna problem tondu ndongiuga ati food security ni njaga gutege gitunguru rigwiciria ku mundu wa bao muko kuthira tarite gitunguru na nyanya icio ni ndo ibata muno igiri rinjagi no korwo ikirorereri okay thank you tuna mashimwa jiji Kagombe na ninge mashimwa kama Murango na niona na mbeu njithe kwa ituika ati aya nio megukinyukia bururi ucio uthii na mbere tukorwo tukirora ono horo cio ruturagwe tuhoro igie macani horo igie iria no horo igie kahwa ne debate ikoto ikune na muno na hena kigo murahuthira muno muno ngwe murahuthira muno kieto cartels ne aya ndera gwote kuyandu Kagombe tuika no igwetere tucithi no macani ati kuri andu marago na meri ciao na mabengi marimi cartels dali horo muno riu bautu bacio tukwaria niki kirathi ati ni marenda gucokia uria kurahana gaten hihi ni ati kurathi na mbere tuikirie tucokera kaida tare haraya It was not easy kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? The kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari. Na sehemu ambayo umetokea, it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kare ucio rahinya ngekere na thina oguo. Rachi! Irio iria mwena cio cia goro muno mukao uyu. Thiurehe. Ndio ngiamba kurora niki. Ciara matari ya nyama. Acha, ithuo tutire ya irio itari na nyama. Eria niki giathi na mbere, niki arieka. Ni arikite kunyitwo ni thigari ni tondu wa gwika mutino. Ati? Ritwa ni George Waciuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwiriire ati Optiven ni tugwikira mabara ni twikirite taito ni tukuruta na wariha ngiri 100 ngiri 1 irathi guteithia andu aria matehotete bikamuheani ngai akurathime. Weta jeherera Ndona njigua ndauga ndukuingira thiini na ni ndariki. Wina ma? Jeherera niki ureka? Kariki twikirite tujeti turia nigetha mukorofio ucio ukanywa mayo hari urenda o haria meri ikinyite noho mukorofio ucio nyua mai Ritikathie kuri ene mukawa ni njui ni meguka guteithia mahira na mubango wakwa wa kurehe karani na mahira hamwe ugukorwo thukanite
They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality ne thukuru ikaine gwoka ni uthomithania wa gikiro kia iguru mathomithagia kothi cia hospitality na tourism guku ni kundu kwega gwa guthomera na kwina arutani qualified. Thukuru uyu ni uhetukitio ni ruhonge rwa kimabũrũri ni ruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH ruria ruheanaga diploma na certificate iria itambulikanite thiini wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domina tourism. Intake ni irathie na mbere. Thimu ni 0703 777 kana utucerere Cascade Plaza Thika tugutwe jorua. Top Care Alliance Kenya. Muriaga jetagwo Peter Gichuki, chairman Top Care Alliance. Woka guku Top Care tukunyitaga ugeni wega tugacoka tugaguthomithia mitaratara iria fatarite kurumirira ukigura mugunda. Thutha ukwenderia Juja phase 1 ginyagia phase 38 guku turi ni phase 39 na kuo Joska twi phase 7. Migunda eno eri tukoirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega. Mugunda wa Juja turakwenderia 595 na Joska ni 395. Wabuka na ngirigana rimwe ugatekeria gwaka hau icio ingi turikanire. Tucerera Ruiru town kana tuhurira thimo namba ni 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Tukicokereria na ndirerwo ngeithie nyina Muthoni wa Muriu etagwo Wanjiku wa Kauri kuchana Kauri pole mam ne jone ko tote ko igwega na ndeharaga ino era ici na rugo atumuririkani horo igie manyuri ate thafai uria kwa jawari wa gemani oe was very sweet korea very nice kuturali uhoro irio cia unduire oga no nginya he handu twateire rumire rurire mukaro gwituika ati you know ati we waga kuria by the way ni tene therereka ati murone ke urahingiria rwe rwa therereka ijiri gukuhe aya twira mathina maingi muno twira mathina maingi muno nyandikira gatiriri tori mwejimu atiriri ni aya gwake marahingiriria mai ma therereka makaga guthie ku makaga guikuruka na ngurumo mpaka kumajije guikuruka guguthi ugore ngando mukite makaya mai hena he handu hathorogetwo damu na hau we ru ucio gacira karenda kungeria ndio ri kuria goinuka hono toru ri ndio kuria no ru menya tiri ni andu aya ana hau hanyu ru icio ni andu aria bari icio kimi ru ri ni amenya uria ndauga itamagoro komo kemenya kamenya ni amenya ndauga ati no ni maniru hingiriria acio ni mahingiririe na gwiciria na damu ikihinguririo tondu damu no cigiakwa no nginya tukorwo tugiciria uhoro wa communities that are downstream koguo ni njui uhoro ucio wahuthirika na thirika etana hingiriria hau ri tuhingiririe thirika na haria rgongo no tuhinga na haria handege no tuhingagiriria na tugatigia mai ma guikuruka na ki no ru na hakienda ahugo Israeli na hugo handu mahingiririo handu ajira nene na gukira kuria kungi koguo ni ndamya ko tugora ngukuonia na he muru witwo karanja ni ajira njeri uhoro wa barabara iho ya kire tontwarie maundu mo ya barabara iho ya kuma kiganjo kugia mumbu-ini guthi kuria gitwe na no ndimwire no beta twetereire contract aliho ni gucoka bara kahinda gatari soho now guga uhoro wa irio cia kimerera na irio cia unduire ri ukura mucini ngikura ri utire kindu kiumaga bara duka-ini tiga rimwe twagura gitunguru kiria kia ngwacĩ no gitunguru kia mahuti ni giakorwo ku no rimwe ndona mami athi thoko atwara indo iria ingi thoko ri aro ayo kana kondo gwa kana gitunguru kia ngwacĩ but kile ugwa luxury no tiga maguta na cumbi irio ici cio cio makurukuruku muci cuma muci twathia tukahura mbembe tukahura mboco tukatwara na twathia hau muthuri etagwo Kigathi muthuri etagwo Kigathi na kiari kiria kwanja kia dithuru na kiria ikarire by the way ndathire ndakora ndari horo wa hau mutungura cyane kirahingirwo no he mwana kyo kirahingurire kingi na hau haitu but you see high duration kutwara ikarita utari kithi
tukauma gwitu kundu na kura ngo twathi kundu gwitagwo kiganjo ati nigetha tugakonyorerwo mutu tondu gutiri kundu kungi wakora turaikari duration eho hau niho ndauga twanjirie gucenjerio mentality tukianjia gucokio nduka-ini tukianjia gutokio mutu wa bagiti tukiro yo gwanyu ti mwega tugicoka uria wanyita kuma in the 90s hau gune hagia tondu kuma riria githii kiahu kiahingirwo na toku kiahingirwo generally uguo niguo tondu itura riothe ria kona regargo niguo adona kumamita githii kiaki kandi thuru na ithui tarufa ndona muthi athi na uku naroko agoka na ngano tugathithia yata o hau athia ukamba kuneana mboco cia guthambia githii ugathambirio kau turi mutucu ukaneana riu ngano igathio kauma yata ugakua no goka na bebe gitondu mundu ucio ngiguka eguyuka na bebe no twathiagirwo hau ki so na twikaraga twina irio cia gutiri irio cio na ngaragu irio cio maku tigani uthire kugura cumbi na maguta na sukari irio iria tutakihota kuproducera kuna irio cira sukari tuka kurutwo wirita tondu ona curu twakinywa kiri undu utari kiria na wako wi mwega etagwo honga now you see irio icio ciothe cio twathia tuka marigo meku no igwa mutu wiku no igwa tuhurire mboco ni tuhurire all those things ni ndaki understand na ngakimenya migunda na otogu dai kwa to subdivide migunda muno no gatuciri horo ariri henya mwetagwo ona no igwa tukikanya mucita crop rotation na yakoragwo kwari na extension officers moka makwira handu kahande waru ngone hora handite ki magatuhe advice we need to do that nigetha tumenye atiriri ago twina ng'ombe handu hakuhanda thara kuria mugunda kuria kurari irio cia subsistence ri maybe no twanjie kugia na undu wa gukuragia foda kundu kungi tukarehera irio ki tugakorwo na njira distribution tondu tongi ru tuge atire tuge tondu migunda ni ranyihane tuge ndu kuria indo ciothe mugunda waku tondu space ni gwika atia ni kwaga but wagakorwo hetu indo twiho twaku no nginya twike atia ukuririe ku twina tukuku tondu tu gakorwo no gujo kuria ku nigetha indo iria cingikora na kuwa ngone ni hiri agone ng'ombe tiga kuhanda thara gwaku ihandwo kundu kungi large scale nigetha tukakigira nayo gakorwo wina indo cia subsistence no nginya tugena mutaratara wa muthemba ucio. Thank you. Ona ningi tau hena mundu mata wakwa itagwo Maina korwo kure performata uria makoretwo magika nao ririkana arimi nao hena kaundu gakoretwo gagikika senator arimi ni undu wa kuona thoko ya mbembe ti njega o hindi no cia thuka maketi gatuka silence urakora ni ukugura kagombe kaberu ga kindu kilo 400 ni no kuhe ng'ombe hida ire iguru icio yes riu magataimire makugate murimi akarona atiriri to mbembe ndiamenya uria gugathire ni ngwendia cie na ti mikohoro silence ikire ni njuira ndamenya na gathimirwo na kilo akarota umuranjiraga athondeka mbeca nyingi gukira kwendia ki kwendia mbembe na ringi ni uithire imera nyinga ingi na ni guthi ndo iguthie hari uria hari acio ni kuri uria ma tondu gukara na gitinga na karengi na kohaga na karaga kufokera riu akoyo na ng'ombe ta kuria kwanyu ri ndugutindo kibatara mugunda wa kurema riu ati we no kugura yes na rutule ho senator ta ke jure te conversation ino na kuru murai na muno thini twai na thini wa campaign ri not tutuke preoccupied muno kwa lihoro igi mashani no ndinona campaign o miena eri kana mwana azimio kana Kenya uhoro wa debate uturanja uhoro wa merire tu no no ndita maratire na opposition ya riri ni horo igi iria ni horo igi mashani ni horo igi kahwa ni horo igi mucere kwanyu no horo wa ati kahwa gatigitugo gathego hwaini ciana iri ino ni campaign hitu fati kugatire ona kuria murathi tatu tondu taru gutwaria ri hera andu mathikithie mugatire haya ikweri ri niki jagite iko tau tone njui mukiririka ritakire tau ngithie ri gwaku ndikikoraga kombe na gwakwa ndikuitwenya kiaga that's true kiurite kayona atumia rika riri matarama magugete riri well beberi ni ngoita ni nguta ciana kuria togura gweta tauta kwa nyubunge ne njwito ni mukunjitari ndiu kana canteen ya bunge yanyu ri ni koragwo na nduma ni koragwo na ngwaci kana hi koragwo na megate na kaimati ino ni conversation tuvatio na kugea nayo kirima as much as turari horo akahwa na mashani na iria na kiri tutige tugete kavake hunyo honi murango already kiuga ndio ni atiriri kuna level igiri
ni turari cia kabua na macani no ure twagirwo ni kumenya atiri ona twagea mbia thiini wa kabua na macani ni twagirwo tuonaga tradition ati ona kira twagura twagea mbeca icio ri ni kira support indu iringe turakuria mukando otherwise ona ndengithitha ri ngure crisps icio mweshimwe kugaga kana ndie ngure irio iciumite bururi wa Najari ndina teithia bururi wa Kenya no tareke twambe tuthie mwena ukoni irio ona tukiaragia cia kabua na macani undu wa mbere irio ciagirwo ni kuba nutrition ciagirwo ni kunenga ngima ya mwiri undu wa keri ciagirwo ni kuba energy ya kuruta wira koguo irio ici turario baro wacio ri tumenye irio ke undu iri ikoragwo ibana utandawa na nginya riu iroke ikanyitana na mirimu ire turacoka kuona ni undu wa mirire kana kuruta kana tukarwara tukarwara ni undu wa kira turaria o rire tuna kamweke ga gukorwo tukiririo njega makiria taru no ario baro wa ngwasi yes na nikoragwo kuku nyambe ndikitheria bau uboroko ni ndoma ni irio ingi itiganite no tareke nyambe njuke kindu gikoretwo gikithukia urimi muno koro no notice akoro ni ndigwa taru mona rwe uretwo atia mweshimwa thiririka tugiciaro ndina monge athire thiririka nduma ciurire terwe kuma iguru nginya kianda ona monge areire iture igima ndigute mundu tari na mutaro migunda yothe yathiragira rui gwakoro kuna nduma mitaro mitaro ni itiari yago breakfast ciari yago nginya dinner nyambe njuge ndegire gutaririo banini ri ndengurani nene muno ya mutu wa mbagiti na ngwase na nduma cio thini ndengira na carbohydrate no difference ni ati nduma na ngwase ikoragwo na kindu complex carbohydrates isinge turiaga wathe ya mutu warute ikoragwo na simple carbohydrates simple carbohydrates ungeria tari sukari waku ukoragwo iguru ria mabati ngurania nduma eno tari eno ona gatukiria tene ya tuteithagia kimwiri ati ni undu ina fiber na fiber ingira thini wa mwiri igiragia sukari muingi utarenda kuingira thini wa mwiri wa mundu ona igigatuikanga igigatuikanga ugikara ibindi inene ogikunengeraga energy itegutuma insulin yaku ithiguru muno na no ngwire umuthe ndirito thina uria andu mena mwingi muno ndaikeno matena murimu wa sukari mena kindu geta insulin resistance na turerwo ati kwaja thina wa Africa ri guko kwina insulin ni guko ekiaga yuko igithu guko ta oxygen artificial the artificial insulin yes ni gukorwo ekiaga ngugaga na thina mwingi muno uretagwo ni mirire na njiraga mundu njugaga nguga atiriri ungienda kumenya mirire iri ici turariria ndagikeno ni turiko tumire kuri irio twagirwo ko tukiria irio turakorwo tuna thina muthenya umwe ra mukuria nduma na ugenda ukura mutu wa mbagiti na ndukunywa sukari tondu tene utari kungiririkana nini ndakorire soso wa mamie moyo na sukari rarikana wokire atena kuwa mateatura kamanywa ka sukari muingi muno na mariaga icio ndome makaria ngwasi makaria ndome icio koguo mirire ituri ngitinya ri ni rakorwo na impact nene muno thini wa mere itu ko kindu gitawa tabai stinging neto ungithie go supermarket uthiaga ukaniko no kura kana chorari tene tabai go ituri woya go kari gutwarburanaga naguo ungienda kuberithia mutone uyu tabai uri utumaga mundu igwe na wameraga openly tabai wakoroko kindu giteithagia mwiri wa mundu in terms of nutrition iron andu ara maraga thakame gout arthritis ni tabai na umuthi undinama barabara ira njukite othe utikunyonete tabai ni twatigania naguo na tabai utiga gwerio wakuraga throughout uguo ni kuga in terms ya kugia vitamins kugia fiber thini wa mwiri ngai ni atunengerete tabai wakura githaka-ini na utiari ako niguo na ng'ombe ndika kwanyu ng'ombe ingieroria marungo yatherukagio tabai ikahewe igokira nima ni iron ni iron ni ona nikuruga ni kindu kibata muno ungeroria ithuĩ gå kä ndå twatuaga kå rä kä anda gätagwo macå nä wä marigå ma gä kå yå nginya å må thä research ä rä ga gwä kwonanagia marigå ma gä kå yå makorwo na impact nene må no thä inä wa thä na wa må ndå wanda because of the fiber content rä u rä ona tå kä aragia kabwarä no njå rie ona eroreria atä rä rä må ndå ndå bande thabai gä cigo ä tondå ndå rä rä mä ra gwaku ndwoe muti miti no etagwo ya ngunguma ngani umiona gaita pomegranate ikuraga rugiri-ini ndubande ona kou rugiri-ini ndo ona haja ha moiga ngari turuga tubande miti mukondobia ni miti mwembe ni miti twata kura gwitu miti ni atemithirio bio ni ithai cia macani ikithira tene miti twakorete ku yari magana no ni kimetagwo maguna ngite gwitu ikondobia magigurikagwa mukoyo kiga nyumba ona githeri gike nini wo ikondobia na ni wega icio ikondobia rike ndwetwo monounsaturated fats aria matumaga cholesterol yaku inyive ugakorwo na thina munini wa ngoro o mena thina wa high blood pressure na kiria riu ngoro twatemire nginya mitamayu
ni indo nyingi tondu ndezo ndigukiribio muno ndagikeno indo iria cia tuteithagia tene ningi kura athuri manyuaga miiri ni uyu uguo mwiri na ni irio tondu nduraria goro irio cia kendo ire mwiri ni undu wa kendo getagwo prostate etagwo atia muthiori kurigiriria na maracoka miti yeroka iranangwo muno ni maburi mananja mitamayu ndikuri ndo ngira kura wona kuri unge wona na kwira the most potent drug ya hypertension ni miti ya mitamayu koguo kwari na systematic kwari na system ya kuthengia irio citu cia kendo ire na miti ito ya kendo ire na twatumagira ni irio ta ndawa nikyo ki turware tugure ndawa kuma nanja na tutangicokereria mirire o kuri uri thie thibitari umurwaru murimo uri wakona gutiga malaria wira lifestyle change ndakura irio cia unduire na maundu ni mekwagira koguo ni ndengienda kuga atiriri ni uboro wama na ungethi kundu gweta ukaruro to nenjera kumacerera na no ngwiciria no tukuthio na mbere na gukinyithia maundu acio ni makao mena mbegu nginya irio cia unduire no information yeteri akinyira murimi koguo muthio na maratumira mbia cia thirikari research oguo mweci mwe kugetha mekite research magaciarithia nginya mbegu mena mbegu cia mbombo dito mena mbegu cia noi dito mena nginya mianga ina nutrition value ne gukira nginya gitararwara dito ne tararwara no muthio uyu ri turabanda mbembe cio matari ungithikirinya gakora mbembe cio mana mboco ri gutikindu ki mugunda ucio ni ne njui muthe aturite murimi no andu makirinya ni moy ungithi mugunda wa muthe ona ta mugunda wakwa tari na ndukathi na kindu kuoka bio ndonge ga kindu kuria ku urute kwambiria kigwa ukore na muti wa mubera ta witagwo nui kumuti witagwo musietaga tisi koragwo na tubego tunini twido cietagwo ngando mbotha waku kwena cietagwo atia ika waku na matunda ma thakame icio matunda ma thakame acio raibina na kiria na ndare ikuraga mutithu-ini cio gutiri na by the way ungithirio cia kimerera cia mo Japanese makua kiboyo kina ndare ni ndire ndathi Japan ngakuo ni muthena miaka 95 na mbathi gutekindu hararia ni kiboyo kiurite ndare ici guku mutithu-ini ngwiciria na jogu ungioneka teke tukerire umuthi toni jono ne debate tugi ati tukwaria horo wigie iyo jogu iyo iri gwaku atiriri tutekugweta brands cia fast foods icio na gukuri imwe cimete South Africa na kuria kungiri turagia muthuri umwe uhegere muno moranjira atiriri karuka gwagweta maundu mane very systematic at introduce irio ihana ona so that you create dependence na to uguo ni karwaria andu mirimu mena ucoke umaume thutha na pharmaceuticals yes and they are here niguo kana ti inyu mo gutonya buga kurani atire wa andu no mabiacara ma andu no riri tabuona ka kaundu ka kerwa atire hau henda organic food ona ko rimwe marahenia andu ari angi wa konta gethera mutige gutumira igata hau gutharukia mukiuga ati ni organic momo kuhenia andu wakone organic iko ci organic na mutige kuhenia andu rimwe ni wontu rega ukato rimwe andu ni marwaraga riu ni muguthi also bunge kurora atiriri impact to gwagweta senator mwena muheshimwa ati no arehe datu tonya mutu tuihurite guku tutikugweta brand no ni turege maburi maria mangi tau kwena kamwe ndio ni gathititwo ngucia mara maihia bakete ma billion ya kaigana rikitu ni tondu gwatwika atiriri uhoro wigie ni mararehe uhoro andu kurwara mirimu ya cukari nenge lifestyle diseases riu bakoria atiriri watho ugite mubatie kwenderia ki biashara mubatie kwendia ki no gakora nyamu icio cihurite guku bururi uyu iri njira ya kubanga andu ane makarwara diabetes andu ane makaga artificial insulin na tugakorwo tukimiedia ta gold itinyu mweku kagombe muko maroro na kiwatho gutigirira ni mwa save andu aitu karu ugero horo wa na ndakine ne senator ugwali horo wa dependence na taru twina andu aigio nti diabetes marwarite ni resistance to insulin tori mwiri waku ni uruta rwari ukuru waku ni urutaga insulin na wakora insulin yo yaku ri rwari ukuru waku ruta insulin na tiguthirithirite no mwiri waku ni ndurame absorb yes anyita kanya mugeta wa hypothalamus thino wa mutwe niko kamenya ya biology gakahota ku balance maundu maugu riu ri wako mundu ucio rwari ukuru ruta insulin kana nyama ya kuregire tukari no mwiri waku gekatia
ni undu wa kumenyera irio warire kiria over a long time na tirio njuru gucimenyera na kwaga proper nutrition na nikio igwa kiari horo wa simple carbohydrates na complex carbohydrates na maundu ma muthemba ucio now kwina biacara ikuletwo ikirutwo ni andu na netwiriga gukuona imwe guku ikiugiririo muno na ndokira hani ngiugiriria muno ngiuga uhoro ucio no nginya urorwo tondu ucimete mabũrũri mangĩ na rĩmwe rĩu nĩũkĩhota andũ gĩtuĩka atĩ andũ moka kuonjorithia ũkamaigata no nginya rĩrĩ demand yo andũ acio maroka tondũ kwĩna demand ĩtho we ndũngĩthiĩ ona wĩkwendia biacara atĩa ndũngĩthiĩ kũrĩa kwa mũithe na mũkendie ngũrwe tondũ ndekũgũra no ithuĩ nĩ twathondekire thoko ya indo icio ciothe gũkũ koguo nĩkĩo ndĩkuona no twambire kwaria na andũ aitũ tondũ ndugiragia gutiri mundu gikugiria ugithi kuuga ni wahigura kiria thoko na wina thoko yaku ri ni ukwendia no gukuri ithio tuko tuyigurite thoko icio ni undu wa maundu maria turauga ma mwiciririe witu no le tuonaga na nitaho hau auga atiri ati gutuikaga ni uguthi na mwana taru ni ethia na ciana ukona ati o marenda guthie tutuka tu urauga ndungibauta ona brenda ni urona ndungimweheria ukona aenda guthi tutuka tu na wamwira mukaria githari kiria ki musikuria kamande ni ndakiona kuria kamande ya mweri atira ndo moko mara ndagitikira horo no nona rumwedia wa tunyamu twathecire akona thoko handu hariku tondu ni twara fundithirie ciana na ngucire nginya ona taru ni tuthia tukonia ciana atiri ati kindu kiria reward mwana kawega ri ukamugurira to chips ati ekawega muthenya ucio ndekuria ngima koguo akona ngima era associate na kuherithio ni kiundu no nginya twicirie na twicirie very deliberate. We need to have a conversation and to very deliberate na mulekio na andu na muka gukuru aria madagitari nutritionist. By the way, taru ni kaundu kana ndathire ndona aciari akwa ni akurakuru na ndarora kuru ndonire kindu kiria ki very important ni mundu ra understand nutrition agakorwo tondu handu ha ndagitari na githugu ni kiugaga uria irio tari cio dawa kana hendi ukaria dawa tari irio ategithere no ukamenya ru nutrition wega ukaria na mutaratara to kuri ukamenya ha hena thabai mwaka mweri ugithira ukamenya wiki ni arite thabai ni arite duda ituda ya thakame uguo uri wina we intentional about it nyukota wikara maisha mega no ugia wiko gwe hendi ukariaga na nima kwe andu ungiuria taru kwe andu thio akora nima manyua dawa ihana githari tondu akora mundu na mihiriga 10 ya dawa arehagirwo na kafece ni uguo iria cia kunywa ukona araiki uguo maita maigano na kanu so macio ni maundu maria turauga that no nginya turore na twajia tuongerere variety methaini variety na variety ya irio ni citu cia unduire hano tucoke haria twari na taru na wina kamugura kanini atia uguo wauga ni ugukorwo wina irio ungiko gicihoro wa variety ni ugukorwo na mboco hau ukorwo na noe hau ukorwo na irigu hau ukorwo na iembe hau ukorwo na mbera hau ukorwo na itunda ya thakame ukorwo na thabai ukorwo na spinach ukorwo na nyeni taru thukuma twathia uguo gaikuruka hu kendo gatua thukuma kabata kana itunguru cia macani ni ugatua icio na rucio ugakora kiabatete ringi ugagitua ria keri so we must have that conversation no nginya tuge na conversation hiyo twifururi na tuitora ria gitaro gia gatatu tukicoke tukwario no horo igi watho rikerekare kugate riu tugithie na mbere hari maundu ma mothe turari na tuna muhoko mwathi kuria muri muge twari kwa Inooro turaugire atiriri we mutumia ningi ndero ati atumia arika riri nao ni agota arona Joani arona ati ndangikaria githeri kihie ndona uria maitu arike kuruga ranji itiguite ko ranji no hada thainya thaithano ri ne kuhaririirie athura mboco athura bebe na kina cirida agakihagira thainya gigakiririo nginya kindu thaa 11 yes nimo na ne kiuria ona mai marito ndatani ne damete tamuno ukerora mathukagia no mari very nutritious riu kirote no atuvi ora bara twirorera haha ati mutiri na tha
cia maundu cia gweterera urakora mundu atarahitukira riri gacira gako inukari iwesa ira tama ati agakora handu unaweza nipimia githeri ya 200 akora ati ndatiko uguo ati nagirio tunyanya ati nagirio gitunguru ati arithio kuhagira leo ri ciana ikorera uguo era mudaji ati turara ciana ta nogu godeli on muthuri urakarite muno maundu macio tukwamba uikerie nituko tukora ningi horo igi mawatho hindi no kuna yatuika ati horo igi macani tukiko horo igi watho no murakwa mukino maundu ma conversation ino ekoro gitongoria ati hari horo igi kahwa horo igi macani horo igi iria horo igi mahwa mabeni kukuria gutari na indo ta cash crops ni ati tukugana conversation hiyo iri na umithio ya gutigirira ati ona thirikari iri iriuka matuko mokite oro akahwa ukoro uhana ta kuria mwena wa Ethiopia tuikerie tugicokera kaida tare haraya mwana wa niumiye kwale andine soweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Babies imurimu wethagira victim ogo ni ta nguire ukora iraita mata ne raitiriria ki ndwara ici cia maguru ma mbere no menye ngui ino ya gurukari kiria kingi gucungirira ri ni ati ikwanjia gutengeria andu yajie kumaruma na kumahara na virus ikoragwo kiini mataini. Leto ne George Washiuri na ndina gikeno muno ni undu wa gutunyita mbaru na riu phase 5 ni hinguku na otoria twamwireire ati Optiven ni tugwikira mafara ni twikirite taito ni tukuruta na wariha 100,000 1,000 irathi guteithia andu aria matehotete nikamuheani ngeya kurathimia gukokonyita nore mu nigithagia gucacia imithemba yothe witungumani na mix mwaki twicanjamure na cia tene kigoco tugacoka riko tugagucamithia iria hiu kuma wathie tukahitukwo ni mwago uyu thiini wa Mwigangaro live na DJ Smiles mena Nyambura wa Kabui o mwambiririo nginya wa gatano kwambiriria thaa 10 cia hwaini. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. After this harsh pandemic period, things seem to go back to normal healthy prices here at Naivas. Kama zamani kuna bundles ya kuchagua. Na kawaida bado wanachagua kunisumbua. Unilenga kawaida. Mambo ya election tumemaliza, sasa tuko kwa masomo. Na ukiwa na mimi ya Wita ni mambo ya Naivas reward points kutoka hapa huku kule kama before.
Legit. System ya shule ngarudi kawaida. After all the drama over 3 years from pandemic to elections, finally it's time to go back to school the way it should be. With the Naivas Back to Kawa offers. Discounted prices kikawaida. Kawa bundles, reward points kama kawa. Selection ngwiko kawaida. Na kawaida uchokozi. Naivas Back to Kawa saves you money kama kawaida. Harä andå maranjä ra atä kaä twä na nä magä by the way nä ndagätarä kä bico Dr. Paul kä bico anjä ra atä anake acio nä anake anini na rä guo mohägä te kwatuä ka atä tondå no generation gå twara bå rå ri å witå na mbere hena rä rä hena kaå ndå kara gokire gagä cainwo nä thirikari cabinet ä rä a yararä ho å horo wä gä GMO na watu ikate bara ĩrĩa nene Mheshimiwa Kagombe ĩgũka rĩ nĩ horo wĩgiĩ irio nĩ cioyo cianyu no maiga patents haya watu ikate nĩ kũgũra waru seeds no seeds icio rĩ they are self destroying Nukurikana waru cietagwo atia ngorofu no waru cietagwo ngorofu na marite na he waru ciarĩ ho atĩ nĩ mwathuraga icio igacoka ikahandwo igakũra rĩngĩ mbembe imwe ici irerwo nĩ atĩrĩrĩ nĩ self destroying atĩ yahandwo rĩ twathi horo yahandwo rĩ kwĩna imwe igũkinya nginya atĩ no ithũkie tĩri na atĩ ona ũngĩthandũra ndũngĩhanda no ũgũrire mbegũ na to kũgũra mbegũ ũgũranĩrie mbegũ na bataraitha ya kũrogora tĩri ũrĩa ũrogirwo nĩ mbembe ndĩkana no igwĩte ndeto ta icio ndeto icio na nĩgwĩra kuga atĩrĩrĩ tondũ nĩ wakĩrĩ na professors niĩ nĩndaiguire ũhoro wa GMO wambĩrĩrio kahinda gathiangu na ngĩrealize ndathi kũrĩa mbunge ngĩmenya atĩ andũ aingĩ ndereti kũrĩa mbunge gũkũ mĩtandao-inĩ kanitha na kũrĩa kũngĩ ndereti ĩyo yaragio nĩ andũ both sides arĩa marauga GMO nĩ njega na arĩa marauga ti njega rĩ maragia out of ignorance matarĩ na ũgĩ mũtarĩ mũndũ ũthuthurĩirie waigua kaigua nĩ ndeto cia kũũngana gũtirĩ mũndũ you know koguo niĩ ndoire makinya na ngenda gũthiĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ GMO nĩgetha menye kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ tondũ nĩ wega ũgakorwo ũkĩaria maũndũ ũkaria ũhoro ũreka atĩa ũkamenya haya GMO ni kuga genetically modifying an organism GMO means genetically modified organism genetically modifying takuga atiriri twi maundu maingi muno twikaga na tutuire na he indo igiri ihuthikaga uru genetically modified organisms na kindu gitagwo biotechnology taru ha juja he kindu gitagwo tissue culture mekaga marigu ma tissue culture that's biotechnology no taru ri he indo twikaga taru artificial insemination kana AI ule veterinary okaga na mbegu akaheke na nĩ igua tukiuga turenda mbegu iria njaga ya ng'ombe iria iyo ni mbegu genetically modified ugetha mbegu iria njaga ya Frisian iria njaga na nĩ wona ukauga ino ona nĩ wĩragwo mbegu ino igakuheaga yatuĩka njaũ ya ĩgũciara ndũtigĩka nginya selection ukaigua ukuoya iria ĩgaciara mori rĩu no he ũndũ wokire wa GMO na ũhoro nĩ ngwenda kuga propaganda ino igua nĩ ũraigua mũndũ akenegana atĩ kwĩna science ĩroka ĩrarehe ũhoro wa mbegũ atĩra ndwĩke ũndũ kĩu no gĩkũmaki atĩ mbegũ ĩno ĩgakũhe mori na ndĩgakũhe ndegwa na ithuĩ ti science ĩ handũ haraihu mũno no andũ mati yes you can determine no andũ matinegenagia nĩ technology ĩyo no nĩguo kĩrĩ GMO ĩkĩanjia kũnegenia andũ and I'll tell you why ndawa iria tũhũthagĩra cia gũspray against indo ta bebe armyworm na kitu ya tutabi tu kambuni icio ni kambuni cikoragwo very powerful na taru the most popular bacteria dawa icio iria ciothe itagũcigweta marĩtwa ihũthagĩra bacteria ĩtagwo Bacillus thuringiensis nĩyo tuthiaga kũhũrĩra nĩ ũndũ wa tũtambi
tondu gatambi kahutia Bacillus thuringiensis ni bacteria ni gukwaga kuaga na gakuaga Bacillus thuringiensis ithia ikaingira thini wako ikanjia gukura igatarura gatambi kau gataruka gakambuka kahoita kahura akahura yaje gukura thini wako na ikura very fast no Bacillus thuringiensis dege affect mundu tondu you cannot ingest it mwiri wa mundu ndungihota guthea Bacillus thuringiensis kuguo riaga ekoima na Bacillus thuringiensis iurite tiri handu hothe waruma ugithii gwanja uhuti uguo tiri uthi moyo na Bacillus thuringiensis. It is freely available in soil everywhere. Ginya mututu uri utari wahutio wa kuria Kirinyaga kuria watuika ugatwara ukenjagirwo ni ngoma ugithii uhutie tiri uguo wina Bacillus thuringiensis tuga muturio koguo ni no ni kwagire kambuni ciri ikamenya atiriri koguo nyambe njari horo wa kindu gitagwo BT maize na BT cotton gitiri haga to na ndero by the double terengi tutinatiri wa BT maize na BT cotton koguo science yukite kana githomo yukite ikauga atiriri kaya mwaka getagwo Bacillus gakoteri-ini ri kangikiro gakuranira na mumero uyu ri amewom muti ucio ukahura ndawa urikara uguo ameyagiria kuhutia uguo yahuti koro hanini one tanaigira thini ikamboka kugunya muzika tigana naki itigae na bebe cio nigetha bebe cio hote gukura itari na tutambi itekuhurwo ndawa icio turauga cikuria Tanzania ithio tutarahuthira riu kwi ndawa iria ithio tuhuragira tari icio tuhuthagira ndawa ciothe cina Bacillus cia BT ni tuhuthagira. So what is this niki giki giatwikire kiundu kinene ati ndawa ino nyamuno ni Bacillus thuringiensis ni twekira wamihura uguo mutini ni wega no wamikira ikurania uguo science ri twega. Number 2 henya muyo itagwo terminator gene mauga ati ikiritwo ati nigetha mumero wako ati ahanda no handire rimwe. It is a lie. In fact terminator gene ona riu kwage conversation yo terminator gene riu scientist guku Kenya turali ni turetete andu akuria universities ciothe aria mothe mekaga biotechnology na aria mekaga ithomo cia uthuthuria tureta turali na mukao wikingi maturali na professors kindu 37 aria marokire Ilri, Karo, Kebs, Kefis, University of Nairobi, University of KU, University of JKU, University ya Nagoku, Eldoret, Egerton, all of them professors, all of them even vice chancellors came and we sat tukikara tukiaria maundu maingi muno na makiheana nyamuico na kamite itu nitukwandika riboti yo tukumuhe riboti yo na ungiro he article ndandikite Sunday gatheti ya Sunday Nation ikiera tu kai watu kile mwandiki na mwega muno kutumandwa gatheti mafuta gimerethera wega uguo nikuga ate koguo ri andu matige kuguoyohio na ni ngwandika series mwaka uyu wothe cia BT kwerethera nikuga ate BT cotton tondu githomo giki gikuo undu ucio ngi ni science ri tungihurana na science ri tutiri ko tungithiite twathire gwituka katumani tukiruta nyamu ire etagwo katumani iyo katondu no uthuthuria wikitwo igathie geka atia ugacenjia na tutingitura ati heka uruka gatuka ati koroga tiri maheni macio ni maheni ningi nguria uhoro wa mbegu ici kwendio ri tondu tukiendeire uguo yari karati we ni wa karati ugacokia mugunda karothi ya nduko kagura boga we ni wathi ukaruta boga ira handite ugathi ukahandiria karothi ya nduko kagura niki kia tomato twigete niki turaguhe why is it so bad uhoro wa mbegu ici why niki okay yoro no horo ni tukari kinyo horo igi patents yoria no menye ona nyamu cia karati ono muthi ona karati ile tuliyaga ya simlo no iri patent okay ona mboga ile tuhandaga no iri patent harerio nyanya iria cia goro muno mbego icio irakorerio na Ivasha dukano yo yeah na rure na utie kumakio horo cio tondu turariri horo cio patent yo andu marauga ri ona ithuĩ twina thuthuria guku na patent yo giko ya university ya KU na ne athirikari ri ina mahitia mariko tuwe control thank you itondo ndero no na njoro gwake the junior katondo ne ukora gututomera mohoro ri teke ta summarize ri muthuriti kama murango hari maundu ma mothe itondo there is a conversation na wathikiriria tondu deputy president akwetwa very passionate about maundu ma mothe economy ya moge koyo gukoro a captive no horo igi cartels no andu marauga atirire I don't care about cartel they care atirire mashani mare makuria kwani lero ngana mukwendia ka South Africa wane twirakia
ni ati macani South Africa kuria macani tari ku kweheria nyamu iria maratugiriria kurari na nyamu citagwo non tariff barriers tondu he mbeca marekagira cai wa Kenya kiturakorwo thini ona nginya ta kuruta Egypt nithe kuhe horo no riro muheshimiwa kigoa jeka twatwaita macani muona tani mugutoka ngina meri no bara ire koragwo thini wa macani twekiririo tingo ena tukiuga ndesa tayore uri ande tocio mwecimu twari kinya kurutagwo Alexandria as investors no ati tarari de maundu mothe ma he kahwa macani na iriari ta he solution oro emwetu ito andu matiatie makiroka kwina kateo kan no ni ate murime kuga atiriri macani makwa no nyendi uria ngwenda na ndeho gutire muitu ati urigaga mbeca na agathondeka na akagombera wako kahwa wakone iria hari maundu macio mothe ni ate tubati gwika gutigira economy ya Mugikuyu itondu riri kwisia muhirega na cia nyumba murango nyambe njuge atiri ungorora thina guothe wa murimi wa kabua wa macani na wa iria murimi wa iria akoragwo akienda kwenderia munyui murimi wa kabua enda akoragwo akienderia munyui wa kabua murimi wa macani enda kanyitanithio na munyui wa macani na ni ngwario kaundu kanini ungorora ria tuga kabua kari mbihari ni kuona kindu gitagwo CRI Coffee Research Institute na tondu riu kabua no karari moni turagacokereria ri ithuo ndu wa mbere twagirwo ni devolve wera wa CRI na ikoro properly funded nigetha makoma gika research kuria kabua marakuria ti tauni-ini kuria marikara number 2 tuthengie bureaucracy icio ri igwe tondu murimi ekaga uguo akoragwo mbaneirwo o uria urageria kumuthengia kuma arekate na nikio ndona deputy president yake akiburu ndiraburu ni kindu kingi tondu andu aria maturamendagia kabua tu standard tu no mendagia nginya riu na no uyu atiriri aikoro munyu wa kabua murimi ri atwara kabua kuona brokers na ko tuika broker kabua mwendia uribaga riu ni kindu 27 million kwa license atata niketha ku minimize riri aria mara apply itonga ciendagie atata waigwa katero ni katero na ni nditu koguo ri waruti aikoro no 25 million factory ona mangenda kwendia kabua matekendia coffee itakwate the NSC na coffee exchange whatever stock whatever itakwate exchange coffee exchange commodities exchange na coffee exchange ni njega uguo etarie no thina uria uboni atiriri murimi kana farmers cooperatives gutiba andu matuika involved nginya ku negotiate kabua kaguru atia no kia magerere kuri exchange kana no menyaga we ni unengera ni ngombe ukareterwo mbia ndumenyaga yendiria atia ndumenyaga ni kuthinjo kana ni akureithia mati kabua koyo ni miras kathi na ku mbere uria uragura matesemanagia na murimi koguo arogura ngiri 3 kilo inyu mutikamenya mukero uragurire 70 kuna kangapu kau no siru ni guira wa coffee board na Kenya coffee exchange commodity exchange ma make sure ni manyi murimi ni ara participate fully ria kabwa karendio undu cionge nyamu kugiteta kon DSS ni regulation ciatigirwo ni minister uria rumire ndungi twira umuthi foreign exchange ri thia bengi ya mundu fulani ugatoba exchange rate without consultation all these cooperatives mena dollar accounts na whatever sterling pounds account kabwa matwarirwo ku tondu umuthi ndirito aikoro kabwa umuthi ndagurirwo reke njuge ndagurirwo ndina $1 million sioka cia kabwa for instance you may tenja mbese sini cio mugucoka mwikiro mathabu mugairwo rate murutero no aikoro moka mwabe $1 million cia kwarwa ucenjerio na 30 shillings ugucenjerio na 100 ino ni undu wa regulation ya DSS ri macho maundu marare ma minister munya ndirakwira DSS yo ri irokwambiria mweri 30 so mweri 30 regulation cia kuma ku minister atethiaga account ni moka exchange rate mutatuikite involved na bengi icio nicio thikine ni cia mau so ya kinya bau ni kuga out of ongethi wa corona $1 million ubeo 100 shillings as an exchange $1 100 shillings okuruz 30 million in the account 30 million icio ni cia arimi koguo bani boturuga atiriri thina ni kubata kupiga ndeki musasa aba gatagati ka murimi o uria ugakorwo akirimo uria agakorwo na uria uratumira commodity ya mwiso maundu ni mekwagira ucio undu ucio ngi ni twagirwo ni kunyitana ni tunyitane na tunginyitana na njira iriku kabwa gatekoragio Mount Kenya ukungi makakoragio macani no taguo makadamia turaria ri mekiritwo ngurubu na cashewnut na mabua ma beniko me watho mokoragwo wa IFA uciugaga murimi wa beniko ndangienderia mundu uria urathondeka ndawa beniko parethia mune ikoragwo ikiendeka muno na ndawa iria organic itathukagia mundu
ndangibota kwendia direct kuna watho ka 43 uthome EFA Act iramugiria kwendia mwenderie gitonga nake atindike taugo horo tondu niguo njukendekitie ni no kugucokeria andu akirinya andu a Kenya ni mangatho na ndimwire ni bana chairman wa committee agriculture tunyitanire na committee agriculture the National Assembly watawi ithu tutena interest na indo cia arimi na nitukumaruirira to niguo matuthurire twike. Asante. Thegio cio ni Senator Muthuriti Kamau Murango na ndaigua mwena meciria matheru muno ndero tu anga no ndaikate mwe no ngumwitoro ringi no ndeto ici tutina hinya wega na tuna mwihoko tukiaria ringi na makoro atumia mena makumbe mao mena maginya marenge ugitiriha no kigoho horo wigi cash crops na kauriko kagweto ka macani kahua na ben kona indo iriki he watho le wa coffee wa Tea Act ya 2020 na joy Senate ndejo mwena horosho no murarora tu wikara the tuthurime tondu he kaundu tukamwe ni gatajukaga wega kareka direct sales atenie taruni direct waitinga ya theta na darugo ati tutingio macani tugie na muguri America tumwendere tagerete haha exchange no mobatha na ne ya cartels tondu brokers ni 12 na itingiongerereka kumaliria aguna gutwire na broker 11 no minister cio ginya hotire kuigerio ngio mwe na ndaigwa ndathikiriria ngakigwa ta kiriwe mwene wake igiri kauru kamo nake ikigira cartel amenye ru kiugo kigira gari ikirite ruwa rwa ngondu no menye rucio ngondu ni ciana thina tondu ciriria go imwe mwana ndukamenya ndukaigwe kiaria tondu ni taboriria komete ndu hau hena thina ucio munene na ningi cokeru kugo watho cio tukurana njo turathuri maumete Senate na ndawonire draft bill ne tukumikana thi tumirore na draft bill yabe juge ukorwo twina collective is not necessarily a bad thing ando gucokaniriria ri totaru mundu ina macani ikemwe agikahota twara macani make akurie na thie na tware ruraya ni hinya muno no mucokaniririe muri othe mu cooperative ni mukota kuibaibaniriria mwako na macani mugi mukota wikate utwara koguo kauneka ku encourage no gakirorwo muno thiagie na andu megwingira hau gatagati na ni njui chairman haha toikara thi nake na ndi tugucemania nake mubatho ni njui ni araikuruka rucio tugacemania nake tuguikara thi tubanga watho ucio tumenyerere wega nigetha arimia tumarore wega okay joki jitikirie tu jokirie andu akuria gatundu ngatho ndimeraga I'm forever indebted nduire na thira wanyu tondu mwekire wega muno makindwara kuria bunge na nikio twi haha tukiruta wira uria mwatumire tukarute na ni njui nitwaranite turarora ohoro wa kuria wa CDF ni njui ni guka ni njui ni maracokia ciana thukuru na njui ni marabatara mbeca kiumia giki twanjiririo muthi tukaje kuheana form cia basari nigetha mbeca ici turetia to ni njui gukinya igikinya kiumia giki kana kiu kingi kurigana na tuko tunegeretwo cioke cithiite gwi ciana mugathomithia nigetha andu acio magie na uhoro wa future nikagwita hindi we kine ndacokia ngatho muno thank you muno mheshimiwa ati Senator Kamau Murango na ningi mheshimiwa Jiji Kagombe mari thino utongoria na no wakiona unagotuika ona nderu ciura mona meno horo wa cira mwega muno kiugo kia mwathani gucokerithia mathani 31 kamariga gatandatu ndoiga giai na hinya na mumiririe na mutikane tigire kana mumakio ni thu cianyu nigukorwo mwathani ngai wanyu ari hamwe na inywe ngimutiganeria kana amurekereria hwaini tukorwo na Professor Goye Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thini wa radio ya Inooro na thie studio Gore Muthuriti Njoroge wa Githenji Muthuriti Njoroge wa Githenji we mwaga Nega muno mundu gwitwo waihura na ndienda guteaga kahinda thengi muno mwina kama wa Murango na mundu gwitwo Kagombe he mundu njigite standby muno gwitwo Wairu wa Nyambura na Wairu wa Nyambura ndiramenya ni ngugite standby muno na ndiramenya urokire nigetha uthikiririe kamiti no ya mwanya ithondeketwo kana ithugunditwo irore mathina maria makorwo makigomira rugonge rwa borithi ndenda mundu gwitwo Wairu wa Nyambura utumenyithie ni maundu mariko tondo na kumeginya mekuenagio mishinga niki kirathie na mbere. Thank you muno Njoroge wa Githenji kuma mwena wa Bomas kamiti ya guthurima mirutire ya wira ya maabitha a borithi riratongorio ni uria urari mucirithania munene David Maraga ni yambiriirie cikaro ciayo guku ni gukorwo kuri gaturu ka mihango yothe ya kungania mawoni ma muingi iguru ria mendekithia maria ungienda gukorwo ungienda makorwo makigathikwo ruhonge-ini rwa borithi kwagirithia utungata wao na muno makiria kwagirithia mihango ya kurehe ugiteri guku bururi-ini
mbere ya gĩikaro kĩa mbere gũkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũrarĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ uma na gĩikaro na andĩki a mohoro maũndũ merĩ marĩa meyumĩria gĩikaro-inĩ kĩu nĩ atĩ wa mbere mĩhang'o ĩno ũguo yambĩrĩria Akenya othe rĩu nĩ manyitĩtwo ũgeni gũkorwo magĩkinyia gũkũ Bomas nĩguo makorwo makĩheana mendekithia mao igũrũ rĩa ũguo mena mweke wa gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao rũrenda-inĩ kũhĩtũkĩra email ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrekereirio nĩ kamĩtĩ ĩno na mũno makĩria kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkiuma gũkũ Nairobi ĩkorwo gĩkĩra kũrĩa matũra-inĩ nĩgetha Akenya makorwo na mweke wa kũneana mawoni mao me kũrĩa matũra-inĩ arĩa megũkorwo marĩa mbere gũkorwo magĩcemania na kamĩtĩ ĩno nĩ rũhonge rwa borithi rũgĩtongorio nĩ mũnene wa borithi Japhet Koome nĩ hĩndĩ me kũrĩa thĩinĩ moiga atĩ nĩ cikaro cia mwanya tondũ cigũkorwo cikĩhutia ũgitĩri wa bũrũri na nĩkĩo moiga atĩ cigũkorwo cigĩtabanio andĩki a mohoro matarĩ ho no mbere ĩyo rũhonge rwa borithi nĩ ruma na mweke wa mwanya wa gũkorwo rũgĩtarĩria kamĩtĩ ĩno matharaita marĩa makoragwo makĩhũthĩrwo kũng'ethanĩra na ekinaĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria gũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kwethana na itoi kũrĩa guothe ciĩhithĩte na ici nĩ imwe cia macini iria rũhonge rũrũ rwakorwo rũkĩnengererio ngari ici njoroge wa gĩthĩnji no cikorwo mũndũ agĩciria nĩ cia mwago na nĩma no cikorwo cirĩ cia mwago tondũ ũngĩthiĩ na gĩkari ta gĩkĩ kũrĩa kwanyu andũ mangĩgũtĩa mũno na no kĩendie guoya no gĩoka ũtungata-inĩ wa maabitha a borithi ngari ici nĩcio cikoragwo cigĩthiĩ kũrĩa kũng'ethanĩra na ekinaĩ cikoragwo cikĩingĩra harĩa ndathũkanĩrio ya mĩcinga ndathũkanĩrio ya nduthũki ĩkoragwo ĩgĩtwarithio na mbere na abitha o wothe ũrĩa ũkoragwo akĩhũthĩra ngari ĩno mũtũrĩre wake ũkoragwo ũrĩ ũgwati-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ maabitha a borithi marenda ũtungata wao maingĩra ngari-inĩ ici ũkorwo ũkĩgarũrwo kamĩtĩ ya Maraga yerwo atĩ maabitha a borithi thengio gwati ũrĩa makoragwo marĩ naguo makĩingĩra ngari-inĩ ici matikoragwo na insurance na mũthenya wa ũmũthĩ marenda insurance hĩndĩ ciothe maingĩra ngari-inĩ ici ĩgakoragwo ĩgatĩtwo nĩgetha ũndũ wothe ũngĩhanĩkĩra abitha wa borithi ngari-inĩ ĩno agakorwo arĩ wa gũtangĩkĩrwo igũrũ rĩa ũguo rĩrĩa me ngari-inĩ ici tuonaga methaĩte na nguo imwe cikoragwo cirĩ nditũ mũno nĩ tuona abitha ũmwe tũkĩrwo atĩ agĩthiĩ kũng'ethanĩra makĩria na itoi kana aici a mahiũ kũrĩa mwena wa Kĩrio na kũrĩa gũgĩkoragwo kũgũmĩirwo nĩ ũhagũku ũgitĩri wa mũthemba ũcio maabitha a borithi makoragwo makuĩte makĩria ma kiro 50 tondũ abitha ũcio ena mũrigo ũrĩa akoragwo bagi ĩrĩa akoragwo akuĩte na mũgongo nĩ akoragwo akuĩte bulletproof ĩrĩa ya kũmũgirĩrĩria ndakahũrwo rithathi na igũrũ rĩa ũguo nĩ akoragwo akuĩte mũcinga abitha ũcio akoragwo akuĩte makĩria ma kiro 50 na kiro icio no akorwo akĩoha nacio thabarĩ ndaya ya makĩria ma kilomita 100 kana mũthenya mũgima akorwo akĩoha thabarĩ ya gũcaria ya gwethana na aici na ona gũthũkia maũndũ makĩria abitha tocio rĩrĩa atwarĩtwo birigiceni ya ihinda iraya nĩ akoragwo agĩkua ũritũ ũcio kwa ihinda rĩa makĩria nginya mweri ũmwe maabitha a borithi na nene ao marĩkia kwĩra kamĩtĩ ĩno atĩ kaingĩ maabitha aya marĩkia ũtungata wao makoragwo mena thĩna wa mwĩrĩ tondũ wa gũtitikaga mũrigo ũyũ o mũthenya na nĩkĩo marenda mũndũ wothe waingĩra rũhonge-inĩ rwa borithi atitikĩte mĩrigo ĩyo yothe ũgima wake wa mwĩrĩ insurance yake ĩgakorwo ĩrĩ mũgarũ na ya abitha wa kawaida arĩa o makoragwo marĩ a kũgacĩrithia ũgitĩri kũndũ gũtiganĩte igũrũ rĩa ũguo maabitha a borithi no makorwo makĩarĩrĩria ũhoro wa mĩcara yao allowances kana njoherera cia mĩcara yao rĩrĩa marathiĩ kũruta wĩra makĩria kũndũ kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na ũgwati wa gĩkĩro kĩa igũrũ na maũndũ macio nĩmo kamĩtĩ ĩno ĩroiga atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩikarĩra thĩ na ĩkorwo ĩkĩmarora nĩ yarekereria mũtaratara wa ũtungata wayo mũthenya wa ũmũthĩ kwa ihinda rĩa rĩgũthiĩ na mbere na kwamũkĩra mawoni ma mũingĩ thutha ũcio nĩ ĩgũthondeka riboti ĩna mendekithia ma kwagĩrithia rũhonge rwa borithi na rũhonge rwa maabitha a njera na thutha ũcio nĩ kũrekereria mũtaratara wa kũhingia mendekithia mayo tondũ kaingĩ kamĩtĩ nyingĩ nĩ iria cikoragwo cirĩ cia gũikara cikaro-inĩ ta ici cikahũthĩra mbeca nyingĩ no mendekithia macio matikoragwo marĩ ma kũiyũkio kamĩtĩ ĩno yugĩte atĩ nĩ kũrekereria mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ mendekithia mayo nĩ makorwo
ma kuhingio nigetha ndigakorwo yahuthira mbeca cia muingi oguo tuhu. Tuguthi na mbere na kwambika kambe itu mwena wa Bomas maria mothe mekwiyumiria haha ukumamukira na njira igwete mohoro-ini maitu ma thaa 7, thaa 10, thaa 1 na thaa 3 cia hwaini. Nwega muno waire wa Nyambura ndo ripoti iyo yaku na togo akiuga ni tuko tukiamukira mohoro macio na njira ndaya thini wa mohoro maitu mokite kwina mohoro maingi muno tukuhaririirie na reke nyambe ngutware mwe kamwe nginya mwena wa Naikuru kuria nake mwandiki wa mohoro gwitwo Ivan Sasiba ararumirira ohoro wa mafitha agithoma gukorwo ni mekinyitie ku mwena ucio wa Naikuru macukuru-ini matiganite guthurima wagiriru wa mutaratara wa githomo kia junior secondary. Na leo sasa nataka tupatane na mwenzetu Omwami Evans Asiba, kama unanipata hebu tujuze ambayo umeweza kutafuta katika eneo hilo la Nakuru. Na Njoroge uliyosema ni hakika tulipo katika shule hii ya msingi ya Moi ambayo pia itakuwa ikitumika kama shule ya msingi ya sekondari kwa wale wanafunzi wa grade ya 7 wanaoanza safari yao ya masomo ya upili katika niseme tu kwamba siku hii ya leo kote nchini. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na mkurugenzi wa masuala ya masomo katika kaunti ya Nakuru bana Osewa, tuambie hali vipi kufikia sasa, ni shule ngapi tunazotarajia kwamba pengine zitakuwa kiwasajili wanafunzi katika shule tofauti katika kaunti ya Nakuru. Pengine tu bana Frederick Osewe, ukianza tu kwa kutuambia kufikia sasa hivi tulipo katika shule hii ya Moi, pengine hali vipi, na katika sura nzima ya kaunti nzima pengine hali vipi? Asante sana mtangazaji. Sura ya kaunti ya Nakuru ukitafuta kulingana na swala ambalo tunalijadili kwa sasa, sura hiyo utaipata hapa katika shule hii ya Moi, kwamba shule hii ni kielelezo cha utayarifu wa shule zetu za umma kuweza kuwapokea wanafunzi wa junior secondary school. Na kwa sababu ni kielelezo, ndio sababu tuliamua kwamba ufunguzi wa kuangalia jinsi ambavyo wanafunzi wanasajiliwa katika daraja la 7, tulifanya uamuzi kwamba kazi hiyo ianzie hapa. Haitakomea hapa, lakini kazi tumeamua kuanzia hapa ili kuonyesha Kenya nzima kwamba katika kaunti ya Nakuru hali ndiyo hii. Lakini kazi kama hii inaendelea katika viwango vya kaunti ndogo ndogo tulizonazo 11. Kwa hivyo kufikia mwendo wa kama saa 7 saa 8 tutakuwa tunapokea ripoti jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa katika hizo kaunti ndogo ndogo. Lakini matarajio yangu ni kwamba hakutakuwa na tofauti kubwa, kwa sababu tayari tulikuwa tumefanya tathmini na ukaguzi wa shule zetu kuweza kutambua kiwango chao cha utayarifu kupokea hao wanafunzi, na sisi tulipitisha shule 985 na nyingine karibu 171 hazikuweza kupita mtihani, kumaanisha kwamba kazi hiyo tulichukua kwa makini sana. Manake nikiangalia tarakimu tunazopokea kutoka kaunti nyinginezo ni kwamba karibu kila shule ilipitishwa tu, lakini sisi idadi tuliyopitisha ni idadi ambayo tuko na hakika inatosheleza yale mahitaji yaliyowekwa. Hebu pengine iwapo unaweza tuambia, leo hii tunaona kwamba shule hii ya Moi Tarwa na niseme tu kwamba sare, na shule nyingi zina tatizo la kupata sare. Pengine nyinyi kama wizara ni mikakati gani mmeweka kuhakikisha kwamba pengine muda gani wanafunzi wote watakuwa na sare ili waweze kutambulika kwamba shule hii, mzazi anapoona, Mkenya anapoona ajua kwamba hii ni shule fulani? Sera ya wizara kuhusu sare ni kwamba sare ni jukumu la mzazi. Sare sio jukumu la shule kuanza kuweka vikwazo kwamba fanyeni hivi, nunueni nguo aina hii. La, sera yetu ni kwamba shule inachagua rangi tu, alafu wazazi wanaambiwa sare yetu itakuwa ni rangi hii, nendeni mkashone. Lakini kama unavyojua Bwana Asiba, hizi shule zinazo bodi za usimamizi, na kile ulichoona hapa ni matokeo ya halmashauri ya usimamizi ambayo inaelewa kabisa kazi yake, kwamba mwongozo unasema kwamba mwanafunzi atasajiliwa awe amevaa sare ama hajavaa sare.
iwe amevaa sare aliyotoka nayo katika daraja la 6 ama hiyo ambayo shule imetambua kwamba ndio itakuwa sare. Kwa hivyo kazi mwongozo uliotolewa inasema kwamba kazi ya kuamua wanafunzi watavaa nini ni jukumu ambalo limewachiwa halmashauri simamizi, na kile ambacho tumeona hapa ni kwamba hawa wameenda hatua, hawakusubiri kwamba ili uweze kuwa na kiwango fulani cha nidhamu katika shule ni muhimu kwamba wanafunzi manake junior secondary sio primary tena. Kwa hivyo wakaona ni vizuri kuweza kuwatenganisha kabisa, waonekana ni wanafunzi tofauti kidogo na wale wengine wa kuanzia grade 1 hadi standard 8. Kwa hivyo sare haitasoma na hakuna mwanafunzi atakayetumwa nyumbani kwa sababu hajakuwa na sare. Pengine tu kwa sekunda au dakika nizungumze na mwalimu mkuu wa shule hii Madam Karo, tuambie pengine unatarajia wanafunzi wangapi na sasa hivi umepokea wangapi kufikia sasa hivi? Kama retogitago Caroline Chebe nini mwalimu munene thiini wa shukuru no ya Moi iturainire ya Naikuru toya expectation magana ma 60 na riu ndirona no shirendere ya gukatari twina shirenda ta 20-30 ara makinyete tha iciugo na achangi matakinyite ndio nimegukinya hwaini tondu irathi thatu ni cia boarding ciana 157 na nturamenya ni mako report by hwaini magukorwo megukushukuru koguo tukiuge by hwaini tugukorwo twina ciana ta magana 3 ma kindu ta 180. Pengine kwa ajili ya muda hatutaweza kuwa na mahojiano zaidi ya hayo, lakini mliwasikia wawili hao akiwa mwenyeji wa shule hii na vile vile mkurugenzi wa masuala ya masomo katika kaunti ya Nakuru akituwekea hali ilivyo kufikia sasa. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia karibu na kujua ni vipi kutakavyokuwa kumeenda pengine ifikapo mwendo wa jioni. Hali halisi ya shule zote katika kaunti ya Nakuru tutakuwa tumpa mtazamaji wetu na kujua hali ilivyo. Kutoka kaunti ya Nakuru, kazi kwako Githinji, mimi Evans Asiba. Asante sana mwenzangu Evans Asiba ukiwa katika jimbo la Nakuru kwa taarifa hiyo ambayo imehitimisha taarifa zetu kwa ufupi mwendo wa saa 5. Mohoro mage naona cie hada tha mugwanja rito rakone jira kwa githio samandia hidio thina bena kuria tafarira kana thina bena kuria Inooro TV.